Thutha wa kamiti ya kigena na mibango gukura kiungania mawoni kuma icigo itiganete guku thiini wa bururi wa Kenya ikundi gikinya mbere ya kamiti yo na nginya andu kiumbe makihena mawoni mo iguru ria mendekithia mawatho wa kigena riu report ya muthia iguru rigie mendekithia macio ni tamanitio kule giikaro-ini kia bunge igitamani muthenya wa umuthi thutha uria abunge megukorwo makimereriria na thutha ucio guikia kura nigetha tumenye ni icunje iriku cia mendekithia macio mawatho megukorwo makihetũkio kuria bunge ni nderetire turarĩrĩria muthenya wa umuthi ngatho cia mwanya ni gutucagura na kunyitania na ithue gitagwo Mũriũki wa Mũchoki ni ngatho mwiroreri wa Inoro TV ni guthio na mbere na gugiikara guku na gugiikarania na ithuguku kwa Inoro TV na togo Mũchoki akorwo agitariria ni ati tugukorwo tugitwarithia ona mbere ndereti igi watho wa kigina umuthi kuri na ikundi tiganite iria ikianiriire ati ni gukorwo igitabania maandamano kana mirurungano iri tanjire mwe ya gugitetia ndereti ya watho kana magoti maria makiri ndereti ni ino ya watho ni tukionete andu aingi magikirekereria makaya matiganite magikiuga ati watho uyu ugukorwo ugiuka kuhinyiriria Mukenya wa kawaida na kwoguo muthenya wa umuthi ni tugukorwo tugithie ona icigo-ini itiganite cia bururi tukorwo tugikiigwa uge wa Akenya riri tugietereire kuigwa nao abunge magukorwo makiuga ati cigie ndereti no ya watho wa kigina ni njitagwo Wambui wa Macharia no mbere ndaya Mũchoki ambe atumenyithie maria tukuhaririirie. Tukajiriria mohoro maria tuli na mwahu wa atongoria matiganite thiini wa kaunti ya Narok ni manyitite mbaru mendekithia mawatho wa kigina maria matamanite kuria bunge-ini ya kibururi magithina mbere na igongona ria uheani wa basari kuri arutwo matiganite gicigo-ini kiu atongoria cio maugite uganio wa magoti noyo njira ya mumu ya thirikari ukorwo gitabania mitatara itiganite ya uthii wa na mbere. Riboti ino tuharirio ni Wanjeri wa Mwangi. Gavana wa kaunti ya Narok Patrick Ole Ntutu ni ateteire mutongoria wa bururi na kuga ati thirikari ni ifataretio ni magoti kuma kuri Akenya niguo gutwarithia bururi na mbere na hawezi janga inji bila sisi wananchi kulipa taxes. Leo hii mimi nimeambia nyinyi tuko na hizi soko ambayo tumesema tumeanzisha. Unafikiri serikali itapata pesa wapi kujanga hizi masoko? Serikali itapata wapi hii basari leo ambayo tutapea watoto wetu waende shule? Mubuge wa Emurua Dikir Johana Ngeno augete ati thutha wa kuoya mawoni ma muingi magoti maria mekuhotomia Akenya ni marutitwo watho-ini ucio na kuria abunge metikire kuhitukia watho uyu na wamerekebisha hiyo mahali ambayo ilikuwa inasumbua watu. Kwa hivyo hiyo maneno ya watu wengine yenye wanadanganyana kwamba hii finance bill inakuja kupunish watu, hiyo bill tunaitable na tutahakikisha kwamba ile maneno ambayo wananchi walisema is punitive imeondolewa. Mubuge wa kaunti ya Rebecca Tonkei augete ni hari bata wa kurunga githomo bururi-ini kuhitukira mbeca cia basari na kuga ati kamiti ya bunge ni iguanire gucokia arutani 46,000 a JSS wira. Na ninashukuru sana kwa sababu kuna watoto hapa ambao hawakuwa na hopes yoyote ya kwenda shule, lakini kwa sababu ya milioni 41 tumepata hope ya watoto kusoma. Asante sana. Na serikali yetu ya William Samoei Ruto imepitisha kuajiri hao walimu 46,000 ambao walikuwa katika interns. Girifotera Inoro TV jetagwo Wanjeri wa Mwangi. Kugene kwa thirikari ni rikitie gutuma ataramu wa maundu ma tiri neo geologist kaunti-ini ya Murang'a mwena wa Marakwet na nginya Baringo niguo guthurima matuika maria makoretwo makihanika mahinda kwa mahinda icigo-ini icio. Maya mahithuritio ni mwandiki mukaru thiini wa ministry ya wenji wa mahiga magoro Elijah Mwangi ari mwena wa Kairathe Kangema hindi ya guthamia aria migunda yao yatuikire itura-ini iria Musoso
na kuria riu mathameirio kanitha-ini wa ACK. Victor Kinothia ni aratarĩria. Mbura ĩrĩa ĩrĩga kura yatigire magana ma andũ matarĩ ũikaro thutha wa mĩgũnda ya gũkuo nĩ maĩ nenge kũrikĩra. Itora rĩa Mucoco mwena wa Kĩirathe Kangema nĩ kũmwe aikari macũngĩrĩirio gũthama na kũrĩa mambire hema thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kĩirathe kũrĩa makoretwo magĩikara. Tũrĩona mathĩna onokorwo nĩ ng'ombe citũ ciĩna kũu kĩanda tũtingĩhota gũcirehe haha, ũguo tũrĩona mathĩna tondũ ona tũrĩ gũkũ no tũreciria na kũu nĩ tondũ mũndũ ndakĩiganagĩra atarĩ na indo ciake. No rĩu nĩ marĩkĩtie gũthamĩrio kanitha-inĩ wa ACK wa gũkũ thutha wa gũthondekerwo nyũmba mangĩikara kĩhonia gĩa gũtũra gĩgĩethagwo, ũndũ ũrĩa ũkinyanĩirio nĩ mũmbunge wa Kangema Peter Kĩhũngi. Andũ aya tũtanyĩte maikare haha kwa ihinda rĩa mĩeri 6 nĩ tũnyitanĩire hamwe na mĩera PS wa mining nĩ ũndũ wa geological survey ĩrĩa ĩrabatara gwĩkwo kũrĩa nĩgetha matũhe report to ya kuonania kũrĩa gũtingĩikarĩka, tũnyitanĩre na thirikari gũthamia andũ aya permanently nĩgetha tũtikanagie na ũhoro wa ikuũ. Koguo thaa ici tũrathiĩ kũhingũra kũndũ kũrĩa magũkorwo magĩikara ihinda rĩa temporary. Thirikari itũ magatũhe handũ ha gũikara, handũ hanini ha matukũ manini nĩgetha macoke matwethere ha gũikara. Nĩ ũndũ ũcio nĩ tũgũkĩhoya thirikari ĩtũteithie tuone ha gũikara matukũ marĩa tũgũkorwo twĩ mũhuro wa riũa, nĩ tondũ kũrĩa tũrĩ gũtingĩikarĩka, gũtiraikarĩka ona gũtirĩ ũndũ tũngĩhota gwĩkĩra kũu. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya wenji wa mahiga ma goro Elijah Mwangi akiuga ta thirikari nĩ matũmĩte ataaramu a maũndũ ma tĩri kaunti-inĩ iria cikoretwo cikĩgũmĩrwo nĩ matuĩka nĩguo kũruta riboti ya wagĩrĩru wa kana andũ nĩ mabatiĩ gũthiĩ na mbere na gũikara matũra-inĩ mamwe. Rũhonge rwitũ rwa mining tũkoretwo twete ũhoro ũyũ na ũritũ mũno, tũgabanga mũbango nĩgetha matũra mothe marĩa makoretwo ma affected kuma kũrĩa Naikuru, Kiambu, gũkũ Murang'a, Marakwet ona matũra maingĩ kũrĩa Baringo. We have sent teams nĩgetha mathi meke ũtuĩria mũiganu nĩgetha thirikari ĩtuĩke ya gũkorwo informed. Twita county no tũgũthiĩ na mbere kuongerera kĩgĩna kĩa ũhoro wa disaster kana ũhoro wa emergency nĩgetha gũtigĩrĩra nĩ kĩingĩrana na mũtaratara ũrĩa wagĩrĩirwo. Rĩu arĩa mathamĩtio makĩhoya thirikari kũmethera kũndũ kũngĩ kuona matingĩcoka mĩgũnda-inĩ yao. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinothia. Makihanĩka kaunti-inĩ itiganĩte kũrĩa Murang'a na nginya Baringo. Ririkana mũthenya ũmũthĩ kaunti-inĩ ya Nairobi maitho mothe merekeirio ambunge arĩa mũthenya ũmũthĩ matanyĩtwo gũkorwo makĩarĩrĩria na hihi gũkorwo magĩikia kura igũrũ rĩgiĩ mendekithia ma watho wa kĩgĩna. Mwandĩki witũ wa mohoro gwĩtwo Macewandia wa Mũrĩithi, Gĩtonga wa Mbũi na nginya wa Werũ wa Nyambura mambĩte hema kũrĩa mũciĩ gatagatĩ ka mũciĩ wa Nairobi cikaro-inĩ cia mbunge tũkorwo tũkĩnyitanĩra nao kahinda gatarĩ haraya matũcorere mbica ũrĩa maũndũ maratambarũka mwena ũcio. Kũngĩ nakuo thirikari nĩ yanaririe atĩ mĩtambo ya kũhotithia arutwo arĩa maraingĩra thukuru cia ũturi na nginya kothi cia moko nĩcio TVET ũndũ ũmwe na university gũikia ihoya rĩa ũteithio wa kũrũgamĩrĩrwo marĩhi ma bithi ona kana kũheo ngombo nĩ ũrahingũrwo mũthenya wa ũmũthĩ. Mũtambo ũyũ warĩ ũhingũrwo tarĩki 15 mweri-inĩ ũyũ ta ũrĩa minista wa gĩthomo Ezekiel Machogu athanĩte, no ĩndĩ ũratwarwo tarĩki 17 mweri ũyũ tũrĩ mũthenya ũrĩa ũraringania na thigũkũ ya ithĩramu ya Idul Adha, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte mĩhang'o ĩno ningĩ gũtĩrio oro rĩngĩ nginya mũthenya wa ũmũthĩ. Thirikari nĩ ĩranĩirie atĩ arutwo othe nĩ mekũheo mweke mũiganu wa gũikia mahoya gũtarĩ na kũhĩkwo kana kũheo mĩkana oro yothe nĩgetha makorwo na mweke ũcio. Kũgina kwanyitĩte rũhonge-inĩ rwa gĩthomo na rwa ciana kuma kaunti ya Nyandarua nĩ mathingatĩte aciari gwĩkĩrĩra harĩ gũkorwo magĩteithĩrĩria ciana ciothe gũkorwo ikĩgĩa na mĩeke ĩiganaine harĩ gĩthomo. Ikundi cia thirikari na cia andũ kĩũmbe iria ikoragwo ikĩrũmbania na ihoto cia ciana cigĩtwo na gũtuĩka thirikari nĩ ĩkĩrĩire mĩhang'o ya gũtigĩrĩra ciana ciothe nĩ ciamũkĩra mathomo kũrĩ na amwe matigĩtwo na thutha nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte. Mwandĩki wa mohoro kuma gĩcigo gĩkĩ Peter Mwangi ena riboti ĩno na njĩra ndikĩru.
Makiaria hindi ya kigomano gya kwariria arutwo thukuru-ini wa sekondari wa Mawingu Kibibiri kaunti-ini ya Nyandarua anyitite mĩaya maugite githomo gya ciana na makiria airitu ni gya bata niguo kumahotithia kwirugamia na kung'ethanira na moritu maria macemanagia namo muturire-ini. Ciana iria ciĩkuo rĩu no mũhaka mũndũ aikare oĩ tekinoronjĩ ĩrĩa ĩkuo no ti akorwo atĩ we no arathiĩ gwĩka kothi na ndarĩ na gĩthomo kĩrĩa basic kĩagĩrĩire. Thirikari nĩ ĩrutĩire na njĩra ciothe na nginya budget ĩrĩa tũrathomeirwo gĩkĩo ĩrathirire nĩ mũraiguire atĩ mbeca iria nyingĩ cirathomirwo budget-inĩ ĩrĩa gũtũmĩrwo mwaka ũyũ ũroka nyingĩ nĩ iria cirathiĩ mwena wa mathomo. Elimu ndio njia pekee ya kuona kwamba wanapata kufikia maisha bora katika siku za usoni. So sisi kama FAWE Kenya kwa ushirikiano na Mastercard Foundation tuko na mradi wa Imarisha Msichana ambao unaangazia kudhibiti zile changamoto ambazo watoto wavulana kwa wasichana wanapitia katika elimu na katika masuala ya kijamii pale nyumbani. Encouraging the parents to take their children to boarding schools to avoid the challenges at home because when they are in boarding they are well taken care of. So at home the parents should advise their children while they are at home, take care of them at home, give them time to study when they are at home, especially during the holidays. Murugamiri wa gikundi kia FAWE Kenya kiria gitabarire mihango eno Anthony Mwakwasha marina Mwangi Koigi uria ni afitha wa ciana mwena wa Nyandarua ya muhuro marahinyiriria bata wa guteithĩrĩria ciana kwigwatira mathomo niguo kumahotithia kwigwatira muthingi murumu wa muturire. Ona gukire oguo kwirikanite kuri na ciana imwe itakoretwo ikihota guthoma kumanagia na maundu matiganite ma kimucii ona gutuika thirikari ni ikirire tabarĩra itiganite cia gutigirira gutire mwana watigwo na thutha mathomo-ini. Tunazidi kutoa hamasisho kwa jamii kwamba ni muhimu kupea nafasi ya sawa wasichana kwa wavulana katika elimu ili tukaweze kuwa na maendeleo katika taifa letu. Kahinda-inĩ gaka tũngiuga mathĩna marĩa mekuo kaingĩ tũkuga maumĩte na kũrĩ aciari makiuga rĩngĩ matirĩ na ũhoti wa gũtwara ciana iria thukuru nĩ ũndũ wa wagi wa mbia. No kũrĩ maũndũ mabangĩtwo nĩ thirikari citũ cia county na national government o ũndũ ũmwe na andũ arĩa angĩ hata NGOs arĩa tũteithanagia nao. Tunaamini kwamba na hii habari ambayo tunapewa, haya masomo ambayo tunapewa tutaweza kwenda mbali. Mwana wothe angĩheo ũhoti wa gũthiĩ cukuru nĩ ekũhota gũkinyĩrĩria nginya merirĩria ma ngoro yake gũtuĩka mũndũ ũngĩtegemeka na nginya mũthenya ũmwe agatuĩka nĩ egũcenjia nginya kũrĩa aumĩte. Na nĩ tũĩ gĩthomo, mũndũ ena gĩthomo nĩ maũndũ maingĩ mũno angĩhota gwĩka, ona angĩaga kwandĩkwo nĩ harĩa atĩ uge nĩ kwandĩkĩtwo no ahote kwĩrũgamia mũndũ kĩũmbe na ahote gwĩka maũndũ maingĩ ma gwĩteithia thĩinĩ wa mũtũrĩre. Some of the challenges are early pregnancies and early marriages. Ngiribota Inooro TV kuma Kibibiri kaunti-ini ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Gitonga wa Mbui Masewa ndio amurithi wa Rwa Nyambura mambite hema kuria gatagati ka mucii wa Nairobi kuria muthenya wa muthi. Riboti ya mendekithia mawatho wa kigeni temanetio kuria mbere ya cikaro cia bunge kuria igukorwo kiaririo nitoko tukinyitana na kahinda gatari haraya ni getha tumenye maria matabroka kuria mucii-ini wa Nairobi makiria tukirongorerio muthi hari ikundi itiganite rugite ni igukorwo ikirurungana iguru ria ndeto yo guko studio ninge tuli na ageni matiganite tuko tukiariria nao mendekithia maya ma watho guko studio twina Munyiri wa Waya. Karibu sana mundu gwitwo Munyiri ni makanika kuma kuria Thika thiini wa kaunti ya Kiambu. Ningi makirio gutwina David Jenga Kamau niwe uria wena shati dio cio ni rangi uriko beige. Karibuni sana. Asante sana. Nitoko tutaririe mane marathi na mbere kuria cikaro-ini cia bunge. Twanjiri na Munyiri, maoni maku ni mariko iguru rigi mendekithia maya maheanitwo ma kungania guteithĩrĩria thirikari kungania magoti makiria uhoro ucio ikiaririo muthi kuria cikaro-ini cia bunge. Ni thengio muno mucoki tondu ona nima ungiona handu mundu aguka mugeni na akamukirwo gutire kindu kia bata toguo. Koguo ni ndiracokeria Royal Media Services ngatho ni gukorwo ni ararora murimi munini. Ni wega muno tondu nikio twi haha. Wa mbere ni kuri haigoti ti uru no kindu kiria kina thina mucokio no ngerea muno uhuriririo iri muno gwicira ni guthefeaga
koguo thirikari irorete handu tugutuika riu ni gutuhuriria maundu turore handu ha guthebea na kindu kiria kinini mucoki witu ngikwira uira wa ma ko ni hote kurogota magoti maria meho na thomithia andu uria andu mangirogotero magoti uria andu wega wa kuriha magoti ni kindu kigikorwo gia bata muno na no tukorwo tukirogota igoti nene muno ukira kuongerera kana kuhuriria andu magoti mangi kuri igoti ungienda riongererwo kaingi tukiaria na andu maugaga maya matikuongererwo ni riri kungienda riongererwo ni ngirora na woni wa kwari aikuru maria meho tutionete undu uria mareka ri ni ndigiona uhoti undu ungi ungituma maundu mangi matuike nitukuongerwo igoti ringi matikuongererwo tutingiongererwo ngwiciria mucoki andu ha ukiongerwo igoti na kahotu kinengero shati tondu riu nikio kindu kiria gikorwo gikiega muno. Asante kuri kahinda gatereha bona Kamau Njega Kamau uri chairman wa thoka ya Rwaka onjoria kuria maruga tigurire igimendekithia maya ma watho wa kigina riu nie ngukwira uhoro wa ma to ni nire kuria macinani na ni ithu tuiguaga atongoria makirwo mathikiririe ground ni ithui tondu ngikirora ithe nduona ona ndire na smartphone ndi muthuri uria withi bio wa Njiko tuna ground studio mothe thengio muno riu na ni ndacokia ngatho na ni ta muthuri uyu karibu tondu ria mbere guka studio ndimuonaga Inoro na ndakena ni co-host asante na mukatoriko organize turi tandu Rwaka totini mwetire kone ni ndigiyokire no muriko organize tondu ndina andu aingi akuria market ya Rwaka na marori ndi makuria Rwaka ni ingitua kuga thini wa thoko ya Rwaka sorry andu aingi ke juge ni tware na uhinyiriku wa ni tugukorwo twina kindu muhuko no riu andu aingi ni gukaya othe makaite tondu mihuko yothe ija tutire kindu twina kio turera na ithuothe ati kiria we wendetie kinike twina kio uguo ni kuga agiko ni tuhinyiririkite tutari goti tuongereirwo tha ici tungiongererwo ringi andu no kuita mangiita ni mathina maria meku uguo tutingera tuigue ku magoti mangi marongererwo ona rimwe ona ko twanyihanyi niguo tungikena wa muico no tu wa muico biu ni ngirikia kigeke wa njuri hindi wengi biru wengi yahitukire tutiamirumirire muno no ino wa Njiko wani amirumirire kuma crowds to crowds na ni igite na mugambo munene matiramienda TMP kanao wa Njiko matirenda gitumineki hindi wengi yahitukire magoti maria tuongereirwo batumite tukae na tukaigwa tutire kindu na ni kuringana uria ndiraiguire nderorera Citizen nderorera Inoro ati KRA irahotire kungania 2.3 trillion na ya project iro ehitukie enyite 2.6 agikorwo ni iraremirwo ri na niguo Njiko ithu tuhinyiririkite ri ino ndiraiguire endwo 2.9 ri tuongererwo magoti ri tukuruta ku to twikure gugota muthuri uyu reke thirikari iganire na kiria oete ona kaba etuguitha guithiria nini nigetha tuhote kuruta magoti na wakere ona twaruta mbeca ici ni tuonio cirathi haha na haha no tikarutwo tutiramenya kuria irathi ni tukwaria maingi twathie wengi. Asante sana regio muno odetino twena guko studio mathaa ma rucini ni kumana giikaro kiria gigwetitio ni President William Ruto kuria thingiri-ini wa iregi akinyita ugeni kana agita hamwe abunge aria augire ni arata a thirikari mari a mwaho wa UDA na nginya mari amwe na mung'ethaniro ria mekwenda gwikinyia giikaro-ini kiu kiri gia kuhuriria abunge nigetha makorwo makihitukia merekithia maya mawatho kuria cikaro-ini cia bunge tugutware ku na njira imo ko mututhikiririe ndumiriri iria President Ruto ari nayo kuri muingi wa bururi. De atongori marefanga kuria thingire-ini wa iregi thutha wa giikaro kiu kiria gigwitanitwo muthenya wa umuthi hau kabere kirari gitafanio muthenya wa ira no kira kuhanika na kiratirio ginya muthenya wa umuthi abunge othe na arata a
mwaho wa Kenya Kwanza makinyutoga ni kule thigire-ini wa iregire ta njira ya kumonia wega wa ukuru makihitukia watho kana mendekithia ma watho wa kigina na mbere ya President Ruto ajiti ko ndirona tari mutongoria wa Reige Kimani Ichung'wa ukorwo akiaria tukumathikiriria mari othe nigetha tukiigue ndumiriri ria menayo kuri muingi wa bururi wa Kenya muno makiria iguru rigi mendekithia maria matamanitio kuria cikaro-ini cia bunge. Ririkana muthenya wa umuthi nirio abunge ayorona haha me ukorwo makiamukira riboti iria yandikitwo ni kamiti ya kigina na mibango Finance and Planning thutha wayo gukorwo ikiungania mawoni kuma icigo itiganite thiini wa bururi wa Kenya, kambuni itiganite, ikundi cia gutetera ihoto cia muingi na nginya andu kiumbe thutha wa gukorwo makihena mawoni macio mothe. Kamiti ino igathi keheria ikandika riboti yao ya muthia ire ukorwo gitemanio bunge muthenya wa umuthi mathaa ma miaraho. Ririkana mendekithia maya mothe mendekithirio ni ruhonge rwa kigina itanjira ya guteithia thirikari gukorwo ikiungania magoti makiria. Mendekithia maya ni megukorwo makihituka na iko ni megukorwo makihituka mekuhituka mari mothe kana ni hari megucenjio. Ikundi iria na andu kiumbe makoretwo makiheana mawoni mao mbere ya kamiti ya mibango ni makoretwo makiregana na mamwe ma magoti macio na tugukimenya muthenya wa umuthi bunge ikiarĩrĩria mendekithia macio kana hari mamwe megukorwo makieherio. He magoti makoretwo andu makoretwo makiuga ni megukorwo makieherio kana marenda makorwo makieherio. Hana igoti ria ngari, igoti ria rikirirwo maguta ma kuruga na nginya igoti ria mugate. Tugweterera tumenye guthiete mundu gitwo munyiri wa waya mugithina mbere na gutura ngari kuria ri tobe turongororie watho wa mwaka muhituku wa kigina uhoro wigie spare parts cia ngari thogoro ukoretwo wikaire ate na customer makoretwo magiuka tukiringithana na miaka ya na hau kabere. Rekenyabe gwira mucoki na wekaga muno ne kuria kiuria kiu na wekaga muno ni ndiramakite muno ngari gwa atiriri ikai nyumba iria cirendagirio cuma kai gutuo cia guikaro ni andu tondu tha icio ngithie taru haria nduragira uira wa mafakanti iria ciku na andu othe ni maramenya haria ushop njokari ya kianda ni maramenya ku duka iria ciku vacant ni nyinge muno mucoki tha icio no ngenda nduka na ndongetinda uyetherera mbere urethaga nduka nginya othe getha kioski ikaga no gwa tha ici ungithie urakora vacant room vacant koguo mawira gutire urakora na kitu maikarete uguo matiri undu mareka na reke ngwire hindi ya kurari na uingi wa shuma kana uingi wa wira at least ni turahotaga kwandika andu ingi muno tondu urakora nduka imwe ni andikite andu atatu rungikirora riu one tari ngone ta nduka taigana rimwe itwikite thate ni ciraruta wira ri no na handu ha ku create wira ni kurusi turarusi wira tondu ni andu ingi muno ngitwa gwika mathabu o nduka andu atatu ri andu 70 ungika mathabu ri magana meri ma kindu matari na mawira tha ici koguo uthie taru tha ici cuma itiragurika urathie ngari ona nekio kiratuma ndigwiciria no ndigukiuga nekio kiragituma accident nyingi cikioneke ndu mundu ani aragicokia cuma iria akikira mundu kethia tondu riri ngugikira naki ndire na mbeca cia gugikira koguo no tuge thirikari ni turorere muno tondu ithu turakinya handu ha gwithondekera cuma citu ri reke iturore na njira nene muno nigetha ona mitino igituike ya gwikehuka hanini rutaru ona twathie ndiria ugucera thika ni ukuona rumu iria ciku nyingi muno cirari na mawira gutire na mawira andu ni mathamitie mawira jenga mundu gitwo jenga Kamau mahiga ma thoko andu onjori ni manyihanyihite endia muno makiria endia kana mahana uria marari endia a thoko aingi ni tikunyihanyiha aingi ni matigite wira makamba guthi muci magathie magacarie cie barua cia kuhura nguo angi mathie cie barua cia kurima tondu kuroirite eke ngurenge hanini twambe tuthie kuria thingire-ini wa ire gituthikiririe ndumiriri iria iraheanwo giikaro-ini kiu. Bobo tukirudi nitarusha 5 that was submitted to the National Assembly for consideration by the Finance and National Planning Committee, which has since had a very robust engagement with Kenyans. We, as the National Assembly, through our parliamentary committee, we have listened to Kenyans through that robust public engagement
as stipulated by our Constitution in the form of public participation. And we take this opportunity to tell the country that we have listened to you. We have heard you, and the committee has briefed the parliamentary group on the proposed changes that they have proposed to the Finance Bill of 2024-2025 that capture many of the issues that were raised by stakeholders during the public participation, and we have been able to engage on all those and agreed with the executive under the able leadership of His Excellency the President. I will now invite our chair, the very able chair of our Finance and National Planning Committee, the member for Molo constituency in Nakuru County, the Honorable Kuria Kimani, to take us through the brief of what has been agreed on the changes proposed. Thank you. Thank you very much, Leader of Majority, Your Excellency the President, and all Kenyans watching us this morning. When we started the public participation in the Finance Bill of 2024, we did make a promise that that public participation would not be an exercise in futility. We have listened to the view of Kenyans, and we are all in agreement that there are two things that we must do. One of them is that we need to protect Kenyans from increased cost of living, and therefore the proposed 16% VAT on bread has been dropped. To support, again, on reducing the cost of living, we are doing something about vegetable oil so that we do not make it expensive for Kenyans. Transfer of mobile services is a key concern to many Kenyans, and therefore, again, we have proposed that we do not have any increase on taxation or mobile phone transfer. We have seen in the recent past the proposals that we've made on statutory deductions on SHIF and housing levy has added a loan, on especially on salaried Kenyans, and therefore we have proposed that those statutory deductions now be allowable to pay, so they will not pay an additional pay on those. We all agree that environment conservation is a key concern. The fact that we've had a drought and a few months of floods and our drainage clogs, we have agreed that we need to make a good decision about how to protect our environment. And that is what the wisdom on the introduction of eco-levy. However, imposing this on locally manufactured goods would again increase the cost of those locally manufactured goods in the country and stand a risk of making them not competitive in the East African market and globally. Therefore, this eco-levy will only be chargeable to imported finished products. And therefore, all locally manufactured items, and especially including diapers and sanitary towels, will not be subject to eco-levy. We must make sure that we become a manufacturing country and not a trading country. And therefore, the imposition of this only on imported finished products makes our locally manufactured products more marketable to the, not just reducing the price, but also making them affordable to even export. On the VAT threshold, we have proposed in our amended report to increase that VAT threshold from 5 million shillings to 8 million shillings. Therefore, small and medium enterprises that have turnover of less than 8 million shillings do not therefore have to register for VAT. On ETIMS, we have had farmers, avocado farmers, being asked to give ETIMS receipts. We've had mama mbogas who do their supplies to hotels being asked to register for ETIMS. We have proposed that these people be given exemption on ETIMS registration, and especially for those farmers and those small businesses that have a turnover of below 1 million shillings. We have had the conversation about eggs and onions and potatoes. So what you've done to protect our poultry farmers, our potato farmers in Nyandarua and Molo, and protect our onion farmers, we have proposed excise duty only on imported table eggs, imported onions, and imported potatoes. This makes our onions, our eggs, and our potatoes more marketable to us and the region.
To support the fight against illicit brews in the country, we have proposed a change in excise duty to changing it from a volume to alcohol content. Therefore, those alcohol manufacturers that are producing alcohol of very high content will now be required to pay higher duty because based on the alcohol content, and those making alcohol of lower content now will pay less duty. To support our pension contributions, because one day we'll all retire, we are now increasing the amount of taxable pensions from, we are now increasing the amount allowable for tax exemption for pension contributions from 20,000 shillings to 30,000 shillings. So this is a big win for our pensioners. So we are moving our pension schemes to exempt. It is exempt at contribution and exempt when you receive your pension from 20,000 to 30,000. Yes, per month. It's important to say this, per month. We have also been appraised of the money that is allocated for junior secondary school to hire all the intern teachers into permanent and pensionable terms. And the number there is actually 46,000 shillings, 46,000 junior secondary school teachers, in addition to recruit an additional 20,000. Your Excellency, we are very happy that the proposals that were brought to the National Assembly and the ones that we are proposing to the House are two amended documents. Because, again, I repeat, the exercise we did on public participation was not an exercise in futility. On motor vehicle tax, inasmuch as we agree that there is need to have money allocated to maintain our roads, and those people that are using our road more and causing tear on our roads should contribute more towards fixing those roads, we have agreed that the motor vehicle tax cannot be amended through an income tax act, and also pegging it on insurance would cripple the insurance business and make it very difficult, especially for those Kenyans who take third-party insurance, and therefore that proposal has been dropped. Oh yes, sugar transportation. Yes, in addition, there was a concern about transportation of sugar from the milling factory to the farms, and therefore to the sugar cane, sorry. We have listened to the concerns about the transfer of sugar cane from the farms to the milling factory. And people are asking, why sugar cane? And why not coffee? And why not tea? Sugar cane is very bulk. And therefore, the largest cost in the processing of sugarcane is actually on transportation, unlike most other crops. And that is why we have recommended to remove VAT on transportation of sugarcane from the farms to the milling factories. For the mobile phone, I actually did mention that mobile phone transfer services has been, we have not increased that, it still retains at 15%. The concern about foreign exchange transactions, the concern about transfer in banks, that the status quo remain, no additional taxes have been increased on that particular sector. Thank you, Chairman Kuria. Members of the press, I think as you have heard from the changes that have been made to the proposals in the finance bill, which will be tabled this afternoon in the National Assembly, I think it's important to mention to members of the public, including the public-spirited Kenyans who had intended to occupy Parliament, that there is absolutely no debate today. It's just the tabling of the report. Debate shall begin tomorrow morning, the whole of tomorrow, and continues to Thursday, and will allow time over the weekend for possible amendments from other members of Parliament. You may have realized from the amendments that we have done, there are a number of things that we intend to achieve. Besides the raising of revenue, is also one to ensure that Kenyans have more disposable income. You will notice from the changes that will be proposed by the chair in the report that you table this afternoon, we are devoting more money back into people's pockets, especially the employed Kenyans who have been contributing to the housing levy. The housing levy has been proposed together with the Social Health Insurance Fund, the National Social Security Fund, and now the housing levy to be tax deductible. And that will ensure that what will be subjected to pay as you earn will be an amount less than what was there before.
and therefore more disposable income will be going to many employed Kenyans. The second thing that we intend to do is to encourage savings and investments in our country through the proposals that the Chair has stipulated in terms of pensions, the allowable deductions that have been increased for pensions contributions. There's also an allowable deduction on post-retirement medical schemes to ensure that people start saving for their post-retirement, and those post-retirement savings or contributions into a medical scheme to cater for your medical care after retirement will be tax deductible and therefore tax-free. The other policy proposal in this finance bill is the protection of our local manufacturing industries and our farmers. We as a country have made huge investments with our farming communities, and therefore we are intentional on protecting those farmers. That is why you hear the proposals to levy excise duty on imported potatoes, imported table eggs and onions, and also the imposition of eco tax or eco levy on imported finished products. And I think, as the Chair has emphasized, it is imported finished products, because when the Chair and the Finance Committee listened to stakeholders, especially the Kenya Association of Manufacturers, a very good case was made for protection of the local manufacturing industry. Therefore, to protect our local manufacturing industry and create jobs within our economy, we are therefore levying those levies on imported finished products, right from the borders, the motorcycles, to sanitary towels that are imported, and diapers and all that. Therefore, I think we'll close it at that, unless Your Excellency, you have something more to add. Okay. On the transport side, on borders, there has been a concern about introduction of excess duty on motorcycles. Again, the decision that we made last year to incentivize local assembly of motorcycles have seen a lot of institutions set up local assembly of motorcycles here in Kenya. There is no reason why we must import a complete finished motorcycle from China. So we are putting excess duty on the one that is imported, but the ones that are made here locally, those are exempted. And it's also important to mention, to protect the vulnerable and those people at the bottom of the pyramid, the eco levy on tires has been exempted on motorcycles, on bicycles, and on wheelchairs, so that those people doing that business around the border sector will not, and even wheelbarrows, so that we don't increase. So there is no worry, there is not going to be increase in the price of wheelbarrow or motorcycles or tuk-tuks or bicycles. Thank you very much. All mkokoteni. Asanteni, there is lunch. Karibuni lunch. Tuma kuria thingire-ini wa iregi kuria chairman wa kamiti ya kigina hamwe na mutongoria wa raigi bunge-ini ya kibũrũri magĩtarĩria ũhoro wĩgiĩ riboti ĩrĩa gũkorwo ĩgĩtamanio kuria bunge-ini ya bũrũri. Mbere tũgũtwarĩte kuri Wambui amũkĩra ũrĩa ũngĩ wa studio arĩ na mũtaaramu. Ndĩrenda njigue mawoni maku igũrũ rĩgiĩ ndũmĩrĩri ya heani. Twanjĩrĩrie nawe mũndũ ũgwĩtwo Njenga Kamau. Nĩ wega mũno, reke nyambe ndĩki harĩa tuma hanini tondũ ndigire nuthu hanini. Nĩngũkwĩrĩte ũkũnjũrĩtie ũhoro wa mama mboga arwaka thoko. Ndakwĩra ingĩ mambĩte gũtiga wĩra tondũ mbeca nĩ ciagĩte, magathi kwandĩkwo rĩngĩ kũhũra nguo. Na kuo kũrĩa athi kũhũra nguo ũcio akamwĩra njeterera wiki ĩmwe tondũ nake ndarĩ mbia. Ũguo nĩ andũ erĩ magĩte mbia, tũgakorwo na thĩna ũcio. Arĩa matigara ũrĩa wĩna indo nyingĩ nĩ nyamũ ĩmwe ya nyanya na waru rĩngĩ tũcuku tũtatũ. Ũguo wa mbere ndamba ndakena ni uguo andu akina thirikari yathikiriria kiriro gitu. Ndaigua maundu maingi ni mahutia, angikorwo ni mekweheria ndaigua ni mahutia ngoro yakwa haria yuma. No tuguthi na mbere mahutie makiria. Kiu kingi turekirirwo last time finance bureau yengiri mangiehehereria Wanjikũ no aigue te guteithika. By the way, maundu maria mothe mahutio ni mangenia, ni tiki ni mahutio na mangenia no ni mongongerere hanini kabisa. Munyire waya wewe waigua atia?
ni ona ndaigua ta ingirugaruga ona ndi guku thiini wa studio no ndakiona ni njikarite giti-ini ndaiga ndigukĩamba kũrũgarũga ndakena muno na ndaigua ngoro yakwa na igana tondu ni ndi sector-ini ya matatu ndi mwana wa Cuma na ndi ngoro sector-ini ya matatu na ndaigua wega muno ni mahutia handu ndaiguĩte atĩ no nyongerwo igoti rĩngĩ ndamenya rĩrĩa rĩothe ndĩheagwo na rĩtiganaga ndĩna marũni ndĩna kĩ rĩu ndaigua nĩ mahutia hau ha matatu ndaigua ndakena muno kĩndũ kĩngĩ nĩ thirikari ingĩenda muno ĩhutie muno nĩ ũhoro wa NHIF uhoro wa health undu ucio nĩ tũgiĩte muno tondu na nĩ ũrathiĩ nginya thibitarĩ-inĩ ũgakora nginya ona kandi ĩrĩa wĩnayo ndĩragũteithia na ndĩraruta wĩra ũrĩa wagĩrĩire koguo handũ hau nĩ matũrorere muno nĩtũraiguire nĩ mekũhota kũ-include mĩrimũ tofauti itarahutagio nĩ NHIF koguo hau matũrorere muno na mangĩtũrorera hau ũngĩhota mwananchi angĩhota kũhũna na akũre na ũgima wa mwĩrĩ nĩ mũcoki nguona ũndũ ũcio ũrĩ wa bata mũno makĩria. Asante. Tũcoka mũkĩro ũyũ kahinda gatarĩ haha ndenda tamba tũgũtara mũkĩro rĩngĩ wa studio kũrĩa Wambui handĩte na mũtaaramu witũ ũrĩa twĩ nake ndagĩtarĩ Kamau nĩgetha agĩtũthathaũrĩre makĩria igũrũ rĩgiĩ ndũmĩrĩri yakora yaheanwo. Wambui. Nĩ ngatho mũno Mũchoki nĩ tondũ wa gũkorwo mũgĩtũtereba wega na toguo wagĩkorwo ũkĩra mwĩroreri wa Inooro TV nĩ atĩ gũkũ mwena ũyũ ũngĩ tũrĩ na ndagĩtarĩ Alex Kamau ũrĩa nĩ mũtaaramu wa ũtonga na gũgĩkorwo agĩtũteithia gũthathaũrĩra maũndũ marĩa maragĩthiĩ na mbere na kwĩyumĩria megiĩ ndereti ya watho wa kĩgĩna ya mwaka ũyũ ĩrĩa ĩragĩkoretwo ĩgĩgĩtwarithio na mbere kana ĩrĩa thirikari ĩragĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere na kuoya mawoni na mũndũ ũgwĩtwo Karani nĩ wakĩona atĩ kũrĩ na mogarũrũku maingĩ maria magĩkwo ndereti-inĩ ĩno ya watho wa kĩgĩna hihi no ũtwĩre ũguo nĩ kuga atĩ harĩ bũrũri. Thengio mũno Wambui na njuge ona niĩ ndakena mũno nĩ ũndũ wa magarũrũku macio mekwo thaa ici tũtirĩ tuona kaũndũ ta kau tondũ mwaka ũcio ũngĩ wa 2023 andũ nĩ meyumĩririe na njĩra nene ikundi makambuni na tũtiathikĩrĩirio na njĩra ĩrĩa tũigua tũthikĩrĩirio ngwĩciria ona ũguo tũraigua hihi kwĩna maandamano kũrĩa taũni no gwagĩteithia koguo ingĩtũkuga atĩrĩrĩ nyamũ ĩno ĩgwĩtwo finance bill turatagetaga kuongerera bilioni 300 tondu hingo ĩngĩ twarĩizaga hingo ĩngĩ twendaga gũ-collect kĩndũ gĩtagwo ordinary revenue ya 2.6 trillion naguo mwaka ũyũ rĩ 2024-25 rĩ turatĩmaga gũ-collect 2.9 trillion koguo tũrongagĩrĩra bilioni 300 na the previous year rĩ budget ya Uhuru ya mwisho ri yathometwo ya trillion 3.45 nake ino ya president Ruto agĩũka akĩongerera na 150 billion na yo niyo budget yake yarĩ ya mbere ya 3.6 trillion ĩrĩa itanahota KRA ri rũhonge rũrogotaga magoti rutinahota gwĩka atĩa gũkinyanĩria kĩoneki kĩrĩa marĩ nakĩo koguo thaa ici ũguo marengarenga kuma magoti mauga nĩ meheria rĩ ũndũ ũrĩa makorwo magĩka rĩ nĩ gũkorwo makiuga hihi bilioni ici 300 marendaga gũ-collect through introducing magoti mangĩ rĩ matigũkorwo magĩka ũguo koguo challenge ĩrĩa tũgũkorwo twĩ nayo rĩ na nyambe njuge nĩ tũkenete mũno no nĩ tũgũkorwo ningĩ tũgĩeterera ũrĩa makuga tondũ arĩrĩ marathomire budget ya 3.9 trillion niho ngwendaga tũthiĩ ũtũtarĩrie nĩ tũrakorirwo tũgĩthomerwo budget na budget ĩno ĩgĩthondekwo rĩ kĩrĩa marongereirie mũno nĩ magoti marĩa makĩendekithĩtio thĩinĩ wa watho ũyũ wa kĩgĩna ũtwĩre atĩrĩrĩ tũkũihũria atĩa ithenya rĩu kiu nĩ kĩũria kĩega na nĩ wega kĩũria kĩu na nĩ gĩoka tene ona nginya mwena-inĩ wa thirikari tondũ tarĩu mwaka ũyũ rĩ initially maugĩte makoragwo ta 2.6 trillion mwaka wa 2023-2024 no nĩ gwakinyire handũ makĩona KRA ndĩngĩhota kũrogota 2.6 trillion makĩrevise downwards makiuga rĩu target yao nĩ 2.4 trillion ona thaa ici tondũ mwaka wa thirikari ũrathira mweri ũyũ rĩ KRA ndĩgũkorwo ĩkĩhota gũ-collect 2.4 trillion koguo ĩronekana nĩ ĩkũmicina kĩndũ bilioni 200 rĩu aikorwo mwaka tũ-collect kĩndũ 2.2 trillion rĩ kuga tũthiĩ nginya 2.9 trillion harĩa thirikari ĩrabangĩte na finance bill ĩno ya revise thaa ici rĩ ĩrarĩ almost impossible no rĩu no oria kĩũria tondũ rĩu revenue raising measures nĩ cianyihanyihio rĩ ici mbeca ici ingĩ tũkũruta kũ maratangĩtĩte magũkomba 597 billion
tondu kiria mbeca iria turarogote ri ni 2.9 trillion ucoke utaranirie na kindu 500,000 maria tugaga A in A appropriation in aids mbeca iria urihaga wathie thibitari ya thirikari mbeca iria cirihagwo university mbeca iria cirihagwo ukioya kibandi kana passport icio mara target kindu 450 billion macoke ni mara target kindu gigitwo billion 50 iria tuheagwo in form of grants so mbeca cicio tura targetaga 3.4 coke tukombe kindu 597 billion koguo tondu twanyihanyihia mwena wa revenue collection magotire ni kuonania ngombo ni kuongerereka na iyo ni implication yo tugukorwo tukiona kana kuri guthuka uguo ri kana kuri kwagira ri kina mbenjuga ni kwagira ri niho ndagwenda gotwire koguo kuri ithuĩ ri ni at some point ni guthuka gwathuka kana gwaikara uguo tutekumenya kuhana atia reke njuge no njuge ni kwagira no ni tugweterera tunene atia gwathi na mbere tondu uria guthiaga na mbere kaingĩ ri thirikari ingiremwo kurogota mbeca uria irabangite ri budget ile affectagwo muno ni ya development budget budget ile yagirwo gutwakira mabarabara gutwakira damu guturehera mai guturehera thitima gwaka mathibitari kwararamia mathukuru iyo ni affectagwo budget ile etagwo ya recurrent expenditure ri iyo ndi affectagwo na hanini koguo no korwo no tukene no eventually ri no tukorwo ni tutigukorwo tugikena rita ria muico tondu hingo ria budget iria itumaga bururi ithie na mbere tondu bururi ndukuraga ni undu wa recurrent expenditure bururi ukuraga ni undu wa kindu gitagwo development expenditure na riu niyo isafaga hingo ciothe totaru 3.9 trillion ici ri uria cigaitwo ri ciragagwo 3.9 trillion twambe tweherie 1.2 trillion twatigwo na 2.7 trillion 1.2 trillion icio ri ni cia kuriha mathire na ti kuriha mathire ati ni kuriha interest njoherera peke yake twatigwo na 2.7 trillion weherie billion 400 yo ni 0.4 trillion koguo twatigwo na 2.3 trillion billion ici 400 ri ni iria tuheaga kiria county government na icio nacio ti debatable ni they are supported by katiba ya Kenya ati no ginya national government the county government by billion 400 nicio cirahitukirio twatigwo na 2.3 ri eheria 1.6 trillion 1.6 trillion ire nicio cietagwo recurrent expenditure iria turahire ministry ya githomo ministry ya defense ya agriculture ya energy na infrastructure icio ciothe 1.6 trillion na ni recurrent in nature tondu icio nicio cithia kuriha mishara guthika repairs and maintenance ici ingi ciatigaro ri from 2.3 trillion ire ungeheria 1.6 trillion twatigwo na billion 700 na icio nicio cigagwo ciri cia muico na icio nicio cia development expenditure ona taru budget ino twina ya 2023-2024 twabangite ni tugukorwo na etagwo development expenditure ya billion 800 na deda tobe turugamire hau tobe tuthie kuria county ni ya Naikuru twigwe ikaria Naikuru maraugate uhoro wigie dereti no ya watho wa kigina ririkana ni dereti etereirwo muno ni andu aingi ni tondu ni twakorwo tukigwa mogaruruku matiganite maria makoro magikwo dereti no na kuguo kwa ihinda riri deda tuthie kuria county ni ya Naikuru tunyitanire na mwandiki witu wa mohoro Robert Maina akorwo agitutariria aikaria Naikuru maraugate Nĩ ngatho mwena wa studio gwatariria ni ati aria me thutha wakwa mehumbite nguo njiru kunyitana na Kenya aria angi gukorwo makiugiriria bunge kumana na ndereti ya kigina iria gukorwo igitemanio umuthi rita ria keri bunge-ini ya bururi iria irongoreirie gukorwo igiteithiriria thirikari kungania mbeca cia gukorwo igitabarira budget iria yathomirwo kiumia githiru muthi wa aramithi no imwe kwa imwe reke tukorwo tukigwa aikaria Naikuru tana riria mari nario kuri abunge ao magithie cikaro-ini cia bunge miarako ya umuthi tonje nawe ugianjia na ritwa riaku. Thengio muno Roba njitagwo Assumpta Wangui wa Muiruri muikari na mutongoria thiini wa Naikuru County. Nie ndirauga hakwa mbunge wa Nakuru Town West Samuel Otara Arama twagutuma bunge uthie reject finance bill ino na mbunge wa Bahati Irene Njoki twagutuma bunge uthie reject finance bill ino gitumi tawe Njoki ndemutumia ndirauga kuongerera tax sanitary pads
kuri atumia iyo ne discrimination ya iguru muno na article 27 thiini wa gatiba gaitu ni kaugite andu othe maigananio koguo ni hakwa Roba finance bill tumumurekete oguo na twina karamu o wa vote tukandika wekera yes or no utukorego kumashina hamare twajitagwo Kenya na ngogatiriri mubunge wira wake uria munene ukoragwo kugaya mbeca cia thirikari tondu the cardinal rule of democracy yugaga there is no taxation without representation ndungitio igoti utawakirishiketwo ni mubunge waku haria tukauga marege na gitumi kinene muno gia kurega ni ati ingihituka thimu yaku commissioner wa tax ni akugia na access haria M-Pesa ine yaku akamenya mbeca iria wina cio na uria urahuthira. Ni ngatho tuigue muthuri itura riaku ni ririko na mubunge waku ni uriko no urenda kumwira ati atanaingira giikaro-ini thutha wa mucemanio wa PG kuria thingira-ini wa Iregi. Thank you muno Robert Maina. Ni hakori igiu ni mubunge wothe wa Mount Kenya tumutumite twakirishe na tono urathondeka watho twahoya reject nyamuyo akenya tumarathi na mbere gutitika mirigo miritu na thaa ici matire mawira macarengwo magoti tukorwo tukihinga na mundu wa muthia tuigue mubunge wa ati agire cikaro-ini na hihi wona ahitukia ndereti ino ni kuga kiu nikio giboko kahuthira ona atwarithio thii wa na mbere thiini wa matura. Marito makwa njĩtagwo Teresia Wanjiku wa Gĩtene na ndĩ mũikari wa Nakuru Town East ni ũndũ ũrĩa ingĩra mũmbunge wakwa David Gĩkaria ndakahĩtũkie finance bill ĩno tondũ rĩrĩa KRA makwĩtĩkĩrio kũingĩra in your personal thimũ-inĩ yaku bengi-inĩ yaku rĩu mũcio ona ti kũrĩha igoti nĩ gũtahwo koguo rĩrĩa kũhĩtũkia finance bill ĩyo kĩrĩa ndĩhotaga gwĩcĩbĩra atĩ nĩ gĩa gũthomithia mwana wakwa ndĩkoraga KRA ndahĩte koguo kũruti kũhũrwo tax nĩ gũtahwo nĩ thirikari. Mwĩroreri wa ceceni ya Inooro TV ucio ti uge wa Robert wa Maina nĩ uge wa mũikari wa kaunti ĩno ya Naikuru. Mwana nĩ waku mwana wa studio rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Nĩ ngatho Robert Maina uri ku kaunti ya Naikuru. Ririkana mwiroreri wa Inooro TV umuthi ni muthenya wa mwanya riria ndereti ino ya watho wa kigina igwikorwo igitamanio bunge-ini ya bururi niguo abunge magikorwo makiambiriria kumiaririria muthenya wa rucio na toria tuigwa hau kabere kuma kuria thingira-ini wa Iregi ni ati kuri na mogaruruku maingi muno meko ona gwituika kuri na ikundi tiganite iria cikwiharireirie wega gwitigirira ati ni magikinya mawoni mao kana ni makindira mawoni mao makuregana na ndereti ino ya watho wa kigina magithie na mbere na kuga ati ndereti ino ni akumahinyiriria na mundu gwitwo kama ungihuguke kuma kuri we ni turona a Kenya ingi nenda-ini makihana ta marekirira nganja maundu maria makorwo makianirirwo kuria thingira-ini wa Iregi ni kuria thingira-ini wa Iregi thutha wa mucemanio uria ugitafanitio kuo. Hii ni urona a Kenya mari na undu wa gutuma mekirire nganja miario iria yarekererio ya kunyihia magoti maria marekiritwo. A Kenya matire na matiagirwo gwikirira nganja tondu ni twakiona uhoro ucio wario hatharani na ni ugucoka utwarwo bunge na bunge maundu mothe matuika recorded na ni maundu matuika ni mawatho ino tikisira tongiuga iria cietagwo roadside declaration kana maundu mawatho mangi mathondekagirwo mathiko-ini kana kaundu ta kau hau tutingiuga uguo kuma kuria State House na ni magwicoka mathie parliament na ni gwatuika umuthi matigokorwo magika voting umuthi no ni chairman wa budget na wa kindu gigwitwo Finance and Planning Committee mundu gwitwo Mheshimiwa Kimani Kuria agukorwo akiheana ripoti ati kuma igura twarehire billion guku bunge ri nitwacokire tugithi tugika kindu gitagwo public participation na nitukoretwo tukeria na ikundi ngurani wa Kenya tofauti makambuni ngurani na ici ni manimo mawendekithia mareka atia marenda tucenjie riu uguo noguo gukorwo gukiariririo muthi riu kwanjiriria rucio na muthenya wa Thursday nirio vote ni gukorwo igikwo na tukirora mamwe ma maundu maria macenjio ni uhoro wigie kweherio kwa magoti mamwe
maria marendekithitio ni turonete indo ta ngari ni irekereirwo igoti ria 20 kana iria 2.5%. Ni turonete ni harari na magoti mangi maria marekiritwo uhoro wigie kurehe indo ta matumbi waru kuma mafururi-ini maria mari ngwataniro-ini ya mafururi maria mari gitaru-ini kia Afrika ya irathiro. Ni turonete kurari ona uhoro wigie arimi na ahuri biashara nini gukorwo makiandikithia na mutaratara wa items na icio ni kana mau ni mamwe ma maundu maria makorwo makieherio mendekithia-ini maya. Ugitutariria tu uguteithiriria te hari kwarahura uhoro wigi urimi uhoro wigi wonjoria guku bururi-ini. Taru jarie kaundu kau gagwitwo ka items. Items ni koretwo igithumbura muhuri biashara muno. Na ni kuri kaundu bado matanaririria thaa ici no nguhupu mathie bunge ni magutaura wega tondu items uhoro wa finance bill 2024 ni rendekithagia muhuri biashara utagukorwo akiandikithia na items ne gukorwo akihurwo fine ya milioni 2 he mweri. Milioni 2 koguo kaumatina bakwaria na bado uhoro wa items magukorwo magitukania andu muno ri agikorwo ni mehereria murimi uria munini ndakeandikithia na items ri na niguo tukwenda ni kindu kiega ri no riu nie ngikorwo ndina kambuni nene kana ta kambuni ino ya Royal Media expenses yo yothe Royal Media ire huthagira ri okorwo ni maguta ma ngari yathi kunyua ni agirwe kaheo rithiti ya items nigetha ikahota ku deduct mahuthiro macio hingure gakorwo gika mathabu ma mwisho wa mwaka nigetha irehe igoti agikorwo mahuthiro macio matiti supported na karithiti ka items ri mahuthiro macio matigakorwo ma valid magitikirika koguo ri hena kaundu karitu tondu unless thirikari icenjie watho ucio taru kurekaga atiriri andu a biashara ni maravoidaga guthi kugura kuri Wanjiko tondu Wanjiko ndarakuhe karatathi karithiti gagwitwo ka items tondu nigetha expense yo yaku itikirike ni thirikari ati yari ni ahitukio ri no nginya support ni items riu ri makwenda matutariria atiriri agikorwo Royal Media ndeguthi kugura ni guthi kugura ru kwi Wanjiko ri na Wanjiko ni atuika exempted ndakaheane items receipt ri riu ni magwitikira expense ino ya huthiro ni kambuni ino yagura he mundu taramuhe receipt rithiti hau ni handu haukorwo hena confusion ine muno tondu thirikari iraugaga mundu othe ekirwo he items nigetha okorwo ni Wanjiko amenyeke endia mbeca cigana na kambuni ino ingi endia mbeca cigana no ru mehereria Wanjiko ni wega no ru ri kambuni ici ingiri taru ndina andu ukaigwa mundu ni exporter munene atwaraga makondofia kuruta Europe na we ni arendekana ni arakimurikwo ni thirikari tondu ni mundu munene no athi kugura matunda kwira kwi Wanjiko ri Wanjiko akauga ndakumunengera items tondu na Wanjiko hindake yandikithiti na nyamu igwitwo items no ru mundu ena thina muno exporter yo munene tondu agakuheo rithiti ni Wanjiko akigura makorofia ri we ndagetikirio gukiremu expense yo agika mathabu make ma mwisho wa mwaka koguo hau ni thirikari ni kwenda coke na thutha itutaririe ni ngatho muno na ni tuguthie na mbere thutha wa ihinda ritari coho ririkana muthenya wa umuthi kuri na ikundi itiganite ona miaho itiganite igubangite gukorwo ikiyumiria na kuregana na mendekithia mawatho wa kigina maria maragitamanio bunge muthenya wa umuthi na kaunti-ini ya Nairobi tugakiona ati kuri na mung'ethaniro munene gatagati ka maabitha a borithi ona ikundi iria ikwiyumiritie gugitetia mendekithia maya na tugakiona kuringana na mbica iria urakiona hau gicicio-ini kana TV-ini ya Inoro TV iria turakurehera imwe kwa imwe kuma miene tiganite ya kaunti ya Nairobi aikari kana kuri na andu matiganite magikorwo magigeikio ngono ni maabitha a borithi naya no amwe aria megukiyumiritie o magikigeria kuheana woni wao wigie watho uyu wa kigina ririkana no tuguthie na mbere na gukurehera imwe kwa imwe maria marathie na mbere na kuhanika tauni-ini ya Nairobi ona miena ingi ya bururi kuria andu maragithie na mbere na gutigitetia mendekithia maya tugukorwo tugikiria oro hanini no ni tugucokereria thutha wa ndagika itari kuraya tukurehere macio na mangi maingi.
Cokereria guku kwa Inoro TV tugakunyita ugeni o ringi na tori urakiona ni ati kaunti-ini ya Nairobi andu ni makiyumiritie na njira nene kuria mwena wa tauni magikigeria kuregana na mendekithia mawatho wa kigina uria uratemanio bunge muthenya wa umuthi na turi na andiki aitu a mohoro aria makiambite kambi na aria marakirumanirira na gutumenyithia maundu maria marathie na mbere na gukihanika kwa ihinda riri na ndenda riu tunyitanira na mwandiki witu wa mohoro wa Ndia wa Mureithi uria uri kuria tauni atumenyithie uria maundu maikaire mwena ucio. Mundu gwitwo wa Ndia wa Mureithi niwe turageria gwethana nake nigetha atutaririe maundu maria marathie na mbere na kuhanika kwa ihinda riu na tugithie na mbere na gwethana na wa Ndia. Mundu gwitwo Kamau no nyende utwire ni twakorwo tukieheria uhoro wigie e-teams iyo uhoro wigie kindu twitaga data protection kana kugitira tondu ni turakoretwo tugikirwa ati riu KRA ni rigikoragwo igikirora uria ahuri biashara maragitwarithia na mbere uhoro wigie gucenjania wa mbeca haha na hori kuri mundu uroria gugukorwo gugiikara atia kiuria kiega muno. Data Protection Act ni act yathondekirwo ni bunge nigetha kugitira information ile mundu angiwa ni confidential kana personal no riu KRA ni rauga ituike exempted hari mawatho ma Data Protection Act uga ituika ati KRA ingienda kumenya muhuri biashara fulani ararogota mbeca cigana either he muthenya kana he wiki kana he mweri kana mwaka no mamenye uguo through kwandikira bengi marwa iretagwo email makauga tahe information ya bank account ciothe aborogamire hau kabere ni tukwirite mwiroreri wa Inoro TV mwandiki witu wa mohoro wa Ndia wa Mureithi ari kuria tauni na tiro yake ona ku maundu tandu maragithie na mbere na gwikirurungana na ndenda kunyitana na mwandiki witu wa mohoro wa Ndia wa Mureithi ututaririe uria gugiikaire mwena ucio na ni atia kuragithie na mbere wa Ndia angikoni urajigwa mukira imo kwa imo kuma tauni kana CBD gatagate na ni magomane ni barabara ya Kenyatta na Kimathi na guko kwa mubori wa biashara kwenye yake mururugano ni uraje na mbere na mumauza mabori maraje na mbere na kubanyukanye na ale mararugana nega takasene pabusi wa Nairobi na kegera wabo wa mataria ibinga imirere akirekeraje na mbere ni si adasi turanya kana dogo ya goita maizori na ugo dogo ya goita maizori na kwa kirekeraje na mbere ni ate maubisa mabori maraje nyarania na doaria maratugeria kururungana na mururungano wabo wa mataria ni wa kuregana na wabo wa kigena toria mbere tikere gukora ikigena mbere matai maniaramo wabuge wabo wa mataria kogo igenda rire wabo wa mataria Ucio ni mwandiki witu wa Ndia wa Mureithi akiri kuria tauni gatagati na toria ragitutariria ni ati maafitha a borithi marageria kuhoreria muingi uria wiyumiritie ugikigeria kuregana no horo wigie ndereti ino ya watho wa kigina tuma hari ha e-teams na ni watwira ni twero tuyandikithie na arimi aria nini na muno amakorofia na re makiendagia matunda ri ni matuika matigokorwo makiendekithio kana meyandikithie ni mehererio watho ucio na riu tukauga atiriri hena watho ungi tutanerwo tha ici ni timu ya Kimani Kuria kana Data Protection Act ugo kuratuikaga KRA ni makwehererio hari mawatho ma Data Protection Act iri ugo no guguthi na mbere tondu uhoro wa e-teams ona andu arimi anini mehererio ri tondu e-teams wira wayo ri irendaga yonie KRA urathukuma mbeca cigana hari muthenya makorwo makimenya tondu oendia kindu ri ukaheana karithiti na karithiti ko karathiaga direct gwe KRA ruhoro ucio andu arimi anini ni mehererio no riu ri tondu hi matinehererio Data Protection Act ri KRA ni gukorwo ikiuga no etie bengi details yaku ciothe cia bank statement iria wina cio bank account iria wina cio na KRA mekaga na kaundu ka raithi muno nigetha uhingure bank account ri no nginya uheane pin yaku koguo KRA mandikagira bengi email makauga
bank account ciothe cihingũrĩtwo na pin ĩno rĩ ta tũhe information yayo koguo ona ikono wehererio horo wa items rĩ KRA no ikuhota kuona ki ũrĩa ũreka atĩa ũrĩa ũrahũra biashara koguo mwisho wa mwaka kana mwisho wa mweri rĩ angĩkorwo ndũgũcokia marĩhi marĩa magĩrĩire rĩ no magĩkorwo magĩkuona koguo horo wa Data Protection Act na items rĩ ciratwarana nĩ ũndũ ũmwe items ona ingĩeherio harĩ arĩmi anini rĩ na Data Protection Act ndĩneherio rĩ koguo no magũkorwo magĩka atĩa tondũ tarĩu tene rĩ Data Protection Act KRA ĩtanogehererio watho wa Data Protection Act rĩ KRA nĩgetha yone information yaku ya bengi rĩ no nginya mangĩrathire maheo court order tondũ bengi nayo ĩna watho ya ku protect information ya andũ arĩa mararuta wĩra nao na nĩ tũronire andũ magwĩtwo medical doctors makigoma maũndũ marĩa maratumaga magome rĩ one of ũndũ ũmwe wa maũndũ macio rĩ nĩ kuga maruga tũtikwenda items tondũ marugaga ithuĩ na client itu arwaru rĩ twĩna mwĩhĩto wa kuga to protect ũhoro wao no rĩu nyamũ ĩno ĩretwo items rĩ nĩ ĩrenda twĩre KRA twathondeka ũũ twamũthondeka mũrimũ ũrĩkũ twamũrĩhia mbeca cigana na ithuĩ tũtikwenda ũguo tondũ nĩ mũgarũ na watho witũ wa ũndagĩtarĩ na marakorwo magĩthikĩrĩrio koguo onaguo mũthĩ rĩ arĩmi anini mathikĩrĩrio koguo thirikari nĩ tũrona nĩ irathiĩ igithikagĩrĩria a Kenya nĩ ihinda rĩega rĩu tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ tũikĩrie Mwaro Muchoki atwĩre nao mwena ũcio ũngĩ ahũri biacara marakiuga atĩa Muchoki Thengi mũno wa mbui tũnĩ mwena ũyũ na Njenga Kamau hamwe na Munyĩrĩ wa tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na ndereti itũ no mbere ya tũthiĩte na mbere twambe tũgũtware kũrĩa gatagatĩ ka mũciĩ wa Nairobi tunyitane na mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Gĩtonga wa mbui ambĩte hema gĩcigo-inĩ kĩo tũmenyithie mũingĩ ũrauga atĩ igũrũ rĩgiĩ maũndũ marĩa marahanĩka mũthenya wa ũmũthĩ riboti ĩyo ũkorwo gĩtemania kũrĩa cikaro-inĩ cia mbunge na thutha ũcio ũkorwo ĩkĩarĩrĩrio na nĩ magakorwo magaikia kura thutha ũcio cikaro-inĩ cia mbunge Gĩtonga wa mbui agĩkorwo nĩ atũgĩ kuma gũkũ studio tũcorere mbica ya ũrĩa maũndũ maikaire mũciĩ wa Nairobi gatagatĩ ndirakwamũkĩra wega mũno makĩria Mũriũki wa Muchoki na toguo watarĩria ndĩ gatagatĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi makĩria nyũmba-inĩ ĩrĩa ĩkoragwo yũĩkaine wega ta National Archives na gũkũ kana haha nĩkĩo ngiuma gĩathĩ kĩa arũrũngani magũcemanagia haha na nĩ kũrĩ makorwo makinya no ũgitĩri toguo ũrakorwo ũkĩona nĩ ũgacĩrithĩtio ũũ wega agitĩri kana arũrũngani arĩa makoretwo makinya amwao nĩ makorwo magĩikio ngono nĩ amu ũgitĩri ũthiĩte na mbere na kũgacĩrithio ũũ wega na gĩtũmi kĩa gũkorwo makĩrũrũngana nĩ marakorwo magĩtetia magoti marĩa marendekithio nĩ watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2024 o marauga igũrũ wa ndũmĩrĩri iria marakoretwo matũmĩra abunge ao ũmũthĩ ikinya gwa ikinya magũkorwo makĩrũrũngana kuma haha National Archives nginya cikaro-inĩ cia mbunge ona gũtuĩka nĩ ũndũ ũtakĩrĩ ũrahanĩka ũũ wega no gĩathĩ kĩao kĩrarĩ thaa thita na ndagĩka 30 na rĩu ndĩrona ĩtigairie kĩndũ ũguo ndagĩka 7 koguo nĩ kuga atĩ kuma thaa thita na ndagĩka 30 hihi twahota gũkorwo tũkĩmona amwao magĩkinyithia magũrũ mao haha no toguo ndagũtarĩria anini arĩa moka nĩ makorwo magĩikio ngono nĩ maabithaa a borithi nĩ amu toguo ona ũgitĩri ũrĩcemba mũno makĩria na hihi amwe arĩa tũkoretwo tũkĩaranĩria nao kĩrĩa kĩramararaka mũno nĩ atĩ marauga watho ũyũ wa kĩgĩna ũroka gũthinĩkania mũkenya mũthinĩkanu matatũ marauga wona magathĩkĩrwo igoti mũrigo ũcio magũkorwo magĩikĩria athii ũndũ ũrĩa ũgũthiĩ na mbere na gũkĩritũhĩria mũkenya mũtũrĩre ona makĩria Muchoki gũkũ thayũ ũrĩ kuona nĩ ũthiĩte na mbere na kũgacĩrithio ona gũtuĩka gũtiraga hihi andũ marateng'eragia haha na harĩa ũndũ ũrĩa ũracũngĩrĩria hihi mĩhang'o ĩthiĩ na mbere na gũthara gũkũ no ũndũ ũrĩa ũrĩho nĩ atĩ mĩhang'o ĩrĩa ĩkoragwo ĩrĩ haha National Archives ĩrĩa ĩkoragwo ĩingĩhĩte mũno ndĩrĩho ona gũtuĩka mĩhang'o kana matukano mathiĩte na mbere na kũhingũrwo gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi mĩhang'o no ĩrathiĩ na mbere o ta mũtugo koguo nĩ kuonania ũguo ũrona matukano mahingũre andũ no marathiĩ na mbere na mĩhang'o yao o ta ũrĩa makoragwo magĩthiaga na mbere o matukũ marĩa mangĩ matene gwa thaa ici
twetereire arurungani aria maratongorio ni ikundi imwe cia Kenya oro hamwe na ikundi ingi cia gutetera ihoto cia umundu ni amu maraugite giathi kiao gikwanjia haha ikinya gwa ikinya nginyagia bunge-ini kana cikaro-ini cia bunge kuria riboti yo iratemanio thaa 8:30 na ikondo kire na kiuria gucokeria mwaro mwena ucio no nguthie na mbere na kwamba kambi cia kwa haha nigetha wona mihango iyo ya kururungana ya njia tuguthie nao ikinya gwa ikinya ona ni tugukiaraniria nao nigetha matutaririe matamanie cira wao hihi niki kiratuma mararakwo ni magoti na ni magoti mariku mararakwo oho magitumagira abunge aria mathurire ndumiriri mucoki okondo ri na kiuria kuma gatagati ka mucie munene wa Nairobi njetawo gitonga wa Wambui. Thank you mono mundu gitoka na gutumenyithia maundu maikere mwena ucio guku studio ni tugigithii na mbere na direct itu turi na munyiri wa yani makanika kuria kuma kuria gicigo egia Thika kaunti-ini ya Kiambu na mundu gwitwo Jenga Kamau niwe chairman wa thoko ya Ruaka. Hii tojelina munyiri wa ya hau kabere mbere ya riboti ni tamanitio kuria bunge-ini ni kurari na mutatara wa kungania mawoni no ni mweke wa kuheana mawoni maku. Ndwega ni kiuria kiega muno mucoki kiwa njuria na nino njire andu itu gwi kindu kimwe gikorwo githina na andu itu hindi ya gwetano public participation gwiciria ndikoragwo ikiheanwo ni mutarato uria wagiriire uigua andu makirwo ati tondu munyiri ni mwaina na ng'ania irathio ni ng'ania tondu ekanyamu araheo nino njuria andu itu hindi ya gwatuika kwina public participation handu wiyumirie thio tware mateta maku nigetha maundu ma matie kuhitukagio we utekumenya no tie kuga ni kuriha no kurihanagu ndondo ingi muno moi hindi ya wathie public participation wathie tondu ni mwaina na ng'ania na ni gukunengera kanyamu kanini ucio niguo thina uria munene twinaguo no wa mbere ni ndinamiona no iri ngene ngigua yatangathwo ngone ya kanjo ngone ya MP uguo ni njigua yatangathwo no ino ya finance bill ndinameigua handu koguo ndinakorwo ndameigua ona yeah riria andu mahena maoni mao nuona maoni macio makorwo magikuruhanio hari mutatara uyu gwiciria ni ndiona magikinyanirio tondu wa mbere ni ukoraga ongoni ta mundu mutongoria wa gwitu uria urathi gwitana uguo akorwo amobolezete andu ake koguo renyu mwakoro muria nini ri kana mwakoro hi uria muigana ri kayo kanyu gatikuiguo ta karia tondu wathie kuria kiuria ni kugiririo ugagiririo nikio gituma wone public participation ikirema na nikio gituma wone andu makia kuyumiria na njira nene yeah mundu gitwa Jenga Kamau andu acio mari moka thoko kana makamwita makamurenyi murita andu thoko ukai mutuhe mawoni manyu iguru rigie magoti otoria muthuri ucio iga ucio ni uhoro wa ma ithuĩ tuiguaga TV nene kuma public participation kana neketwo no taru ungiuria andu othe arwaka moragio ikagirwo ku ona maroiga andikagwo to matire mona na hindi rĩngĩ mekwenda itena kiri ni mokaga kwanja mamenyerete he andu tuhetaga bunge Rwaka ha muthuri wetagwo Mwaure Mukawa na gutire nginya deputy president ni okite na gaikara hau tukamuhe mathina maitu no nyamu ino yoka yatwariririe ithuĩ mathina maitu hatiririkanago uguo gutire mundu ukite ona thoko Rwaka gutwira no ni kuigua turaigua ati ni kurari na public participation ina tondu muthenya umuthi kuri mogaruruku tuonire ri na gatiba ni yathirire gukorwo na yo public participation gicunje kia 118 ri nuona gata thirikari thikagiriria muinge na hau kabere tutironaga ona tutiretekagia ati kuri undu ungiuka ati mathikiririe tondu ni kuri marehura githuri ikuhituka oguo ri na ithu tugakiuga tariu ikaria Rwaka na huria biashara Rwaka tugakiuga ni tugitemwo uria twigitemwo to ni turenda thoko ri na twakirwo twarega kuruta magoti tutikuheo thoko ri reke tukiumirerie no maroiga ona kaba thoko ikare handu magakue thoko etigwo e wiki itari na huria biashara riu maroiga ni tukuga tutikumienda ni undu wa magoti mau na ni merite MP witu ni murata wakwa muno ngomugweta tondu twindugu etagwo Kawanjiku ni ajeragira nginya gwakwa nie ni ndimwiraga ground uri eroiga na tondu ni arendetwo ni andu 80% ino biru ni wetumite andu maikuruke nginya thi makaigwa ta mangimuhura na maiga na makoiga hitukia matigakorwo nake ni ndakina tondu ndamuona ni oima State House agwiciria ni amwakwira president uria guguthie na angikorwo maundu mau ni mekuhotekeka ri na ona mangi maingi tondu ona thina uria twinaguo ti magoti ma marongererwo
Wanjiku ria gukwirite arahurira andu nguo wa thoko ti magoti maya ni mau marari na hau kabere na angikora ri muhinyiririe ni turoro uria tungika ona mau marari na hau kabere ni turutarutirwo na atwika oguo ri tugukorwo nake hindi ciothe. Yes, asante sana mundu gutotega Kamau. Tukwamba tuikire no mbere atukire dika tukwamba tugutwara kure kaunti-ini ya Kirinyaga tunyitanire na modekitwa mohoro gwitwo Boni Wathuku agitumenyithia horo wigie uge wa muingi wa kaunti ya Kirinyaga ne anairie na muingi gicigo-ini giki iguru rigie mutataro ri rathi na mbere kure bunge-ini ya kibũrũri thutha wa kamiti ya mibango na kigina finance and planning ukoro gitemana report yayo kure cikaro-ini cia bunge ne magitumenyithia ne he ukoro na mogaruku maigana ona. Boni Thuku agikoro ni atoigwa kuma kure kaunti-ini ya Kirinyaga tumenyithia uria muingi urogo iguru rigie mutatara uri urahanika muthenya wa muthe cikaro-ini cia bunge. Negatho otogwarikia gutareria mwena wa studio ni matuhurite kambe guku tauni-ini ya Kiruguya guku ni kaunti-ini ya Kirinyaga na kuria tugukorwo tugithie na mbere na guthikiriria mawoni mamwe ma aikari a kaunti ino kuona ati muthenya wa muthe niguo finance bill kana watho wa kigina ukorwo gitegemanio bunge-ini na tugukorwo aikari makorwo magitutareria matwire woni wao na wendi wao kuria bunge ria mathurire ni uriku na magienda makorwo makiaririria ki kana makorwo magika atia. Twanjirie maritwa no twire finance bill ni hendira ithikiriwe mwiso gikiro kia mwiso na igukorwo ikiariririo ni bunge kwanjiriria umuthi kuringana na mawoni maku ni mariko no ngenda meke atia. Nie maritwa makwa njitagwo Mucira kana ringi wa Giceru uria ndingienda finance bill no nyende ikonsinde Wanjiku especially indo ta megate mate kongerere mbei aya. Secondly uboro wa kuongerera mbei ya betro nayo mate kongerere muno alafu meka mangika maundu amwe ma kuongerera goti muthemba ucu ni meguka morage business alafu mora business guku gutuika riu nika maundu monde meyokora me mathuku. Ungenda mumbunge waku wiki atia muthenya umuthi? Nie mumbunge wakwa ta Joseph Gacoki wa Gitari wa Kirinyaga Central ndingienda wambe omenye riu political landscape ni acenjirie riu kira kibo ni listening to the ground. Aya ground guku Kirinyaga Central constituency eruga mbiru yo bwana Gacoki ndukabitukie na tinjega nikathoreka tunyitane na muikari ungi nake atwire mawoni maku no ratanya mumbunge waku akorwo agikate muthenya wa umuthi uhoro wigemania na finance bill. Hamarita makwa njitagwo MC Chapo sabiki wa Inoro. Mbere finance bill ingiuka ni kunyiri mugiko wa kawaida kana murimi munini itondu kwaria uhoro wa manginya bu tukinyete tha ici maica te mega soke muke muthurutera maundu mangi matubinyiririe ona kabaya ge guka ngwira Gacoki ona mbugito Gacoki wa Gitari tuketekira bituke tondu ona ya bituka ithui andu aku ni tukubinyirika na bururi wathagwo ni katiba na horo wigie magoti no nginya tukorwo tukiruta niki ungenda makorwo akirora kana thiini wa watho ucio gicenjio akorwo akiruta kindu kiigana ona kana kindu kiri mbere indo ciothe tari mugate ugikinya guku sukari ugikinya guku kubuthira ngari no nginya buthike so maguta ma ngari mangegwa maundu mothe ni maboruka kana ta Jesse umuthi urenda mumbunge waku athie ki atia thiini wa finance bill nigetha umuthi niguo marathi kumiaririria ungienda akorwo akirora kindu kia mbere nguga njitwa John Chegedegwa kindu kia mbere ndi murimi nie na murimi ahana ta murimi ndakabinyiriruwe murimi uyu tu akawa gatumanjarikia na kura thutha wanyita wetu wende kura thutha ri kawa gatu ndebege keyura ri ni ndebege keyura ni mera cigana ati ucoko ni gora ati miongo mugwanja turauga ithuĩ tũrũgamĩrĩra kiugo gĩkĩ kĩmwe mũmbunge wothe twamũthura thurwo nĩ Wanjiku no ndakende gũtua atĩ ithuĩ twamũthurire rĩ nĩ warĩ gũtũnĩ mathĩna atutarakina mũnayo. Ũmũthĩ nĩguo rĩu mũthenya ũrĩa mbunge kwambĩrĩria kwarĩrĩria maũndũ megiĩ watho wa kĩgĩna ũngĩenda mũmbunge waku arore kĩ na kana ongerere kĩ kana arute kĩ? Kenjuge marĩtwa njĩtagwo Isaac Gacaũ kuma Gĩcũgũ. Mũmbunge wakwa nĩ Gĩcimo wa Gĩthĩnji. Ni undu ria ndingienda kuga ni atiriri mwecimiwa wakwa Gĩcimo umenye riu mbiru ino ni ibinda ria kwinja tuburi korwo ni urenda kwinjira kaburi umenye ni ibinda riri na korwo ndurenda kwinjira ugwithia mbiru iyo niki ungikorwo kienda arute kana ongerere thiini wa mbiru iyo kenjuge ni thiini wa mbiru iyo
ni ndirame support kindu na kimwe tondu mbiro yo kite kubatiriria Mount Kenya na nikio niyo ndiraregana nayo kuuga Mount Kenya ithio tutirenda mbiro iyo igwithwo yothe the way it is. Nĩ ngatho ũguo nĩguo maũndũ marathiĩ na mbere na kwĩgariũra kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga na kũrĩa tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na gũtaũkĩrwo makĩria kuonania atĩ amwe aikari a kaunti ya Kĩrĩnyaga harĩ maũndũ marĩa marenda kana matũma kwĩ mũmbunge wao akorwo agĩthiĩ na mbere na gũthingata. Ngĩcokia mwena wa studio handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ na Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni Wathuku. Thengi muno ngatho cia mwanya Boni Wathuku nĩ gũtũmenyithia uge wa mũingĩ kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga. Tũkwamba twĩkire ũkinya hau tũkinyĩte no ona twacokereria Wambui ndĩrona ethagagĩte mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa studio o wega ona twacokereria na mũtaramu ũrĩa twĩnake gũkũ studio tũkĩrĩkĩrĩria. Nĩ ngatho mwĩroreri wa Inooro TV tũgĩkũnyita ũgeni ikereka-inĩ rĩa mũico rĩa uge waku. Ihinda-inĩ rĩrĩ ndenda twambe tũthiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru tũnyitanĩre na mwandĩki witũ Ann Ngigĩ nĩ kũrĩa Naivasha tũkorwo tũkĩigua uge wa aikari a Naivasha wĩgiĩ ndereti ĩno ya watho wa kĩgĩna. Anna, angĩkorwo nĩ ũranjigua ikereka-inĩ rĩaku. Thengi muno Wambui wa Macharia ũndũ ũmwe na Mũchoki nĩ tũramwamũkĩra wega kuma itũra-inĩ rĩa Kĩnũngi na gũkũ nĩ gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Naivasha na wodi ya Naivasha ya irathĩro, na o ta ũrĩa ũrona nĩ atĩ haha ndĩna aikari a gũkũ itũra rĩrĩ rĩa Kĩnũngi na ĩmwe kwa ĩmwe matwĩre mawoni mao ũmũthĩ tũgĩeterera ambunge maikie kura kana mahũre kura ũhoro wĩgiĩ ndereti njerũ kana ũhoro wĩgiĩ watho mwerũ wa kĩgĩna, na tũtakũria marĩhu mũikari wa gũkũ Kĩnũngi akorwo agĩtũtarĩria hihi woni wake kana we angĩona mũmbunge wa gũkũ Naivasha nĩwe Jane Kĩhara agĩrĩire gũkorwo agĩikia kura mwena ũrĩkũ kũringana na ndereti ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere ya kĩgĩna. Na tũkwambĩrĩria na mũikari ũmwe wĩ haha ũtwĩre marĩtwa maku na we ũkĩenda mũmbunge waku aikie kura mwena ũrĩkũ. Thengi mũno marĩtwa makwa njĩtagwo Costa Gĩtaũ gũkũ gũkũ Kĩnũngi. Reke twende tuge ũhoro wa tũrahoya mũmbunge witũ Jane wa Kĩhara akinya kũrĩa mũthenya wa ũmũthĩ akorwo agĩkĩra accident nĩ tondũ wa kĩ exio tũramĩenda amĩkĩre agina ndakarore maũndũ maingĩ nĩ tondũ tũtingĩona nĩ tũrĩrĩhagĩra ngũkũ igoti, tũtingĩona nĩ tũrĩrĩhagĩra mũgate, ithuĩ nĩ tũragĩa twana tũnini. Ũcoke ũnjĩre atĩrĩrĩ ndihotaga kũgũra mũgate na mwana wakwa mũgate nĩguo ingĩhota kũmũhe. Mwana wakwa thaa ici ndangĩrĩa ngima ndangĩrĩa gĩtheri no kamũgate kau nĩko ũteng'eraga nduka ũgateng'era nduka ũgathiĩ ũkakagĩra ihenya ũgoka ũkahe mwana waku. Ithuĩ mbaũ njĩthĩ nĩ twĩna ruo rũingĩ mũno na thirikari ĩno hasũra tayarĩ ĩrĩkũ. Ũgakora mũmbunge witũ wa kaunti ĩno ya Naikuru wa kũrenjwo Mboro atĩ nĩ arathiĩ kuo athiĩ kuo ũgakora atĩ nĩ arauga atĩ mũgate wongererwo tax nĩkĩ. Thengi ũcio no woni wa mũikari ũmwe mũikari ũngĩ atĩrĩria haha marĩtwa maku na we kwenda mũmbunge waku aikie kura mwena ũrĩkũ. Marĩtwa njĩtagwo Hagai nĩ mwanake mũnini mũhũri wa biacara gũkũ Kĩnũngi. Mũmbunge witũ nĩwe Jane Kĩhara nĩ mũmbunge tũtwarithĩtie wega ũhoro wĩgiĩ finance bill ĩno tondũ nĩyo ĩ igũrũ. Tũkwenda tũmwĩra atũrorere nyamũ ĩno ndĩkoretwo ĩ njega tondũ aikari a gũkũ Kĩnũngi hasũra ũrĩa maeragĩra nĩ twagĩte kĩoneki kĩao kũringana na ũrĩa matũhinyĩrĩirie. Na rĩu ũngĩrora ndĩ mũhũri wa biacara ngorona nduka na electronics, ũngĩrora kĩndũ kĩgiĩ nduka mũgate matuongerera nĩ tũrĩremagwo nginya kũwendia tondũ nĩ marongerera tax nene mũno. Na rĩu ũngĩrora ũhoro wĩgiĩ ta betiri ici twendagia ũraigua kiro ya betiri ĩrongerwo na 700 igũrũ. Betiri ĩrĩa tũrendia 6,000 nĩguo ĩrendio betiri ona ũndũ customer atangĩhota gwĩka atĩ kũmĩgũra. No rĩu mũmbunge witũ ũrenda tũrorere na nyamũ ĩyo mĩkanje ũhoro wĩgiĩ diaper. Ithuĩ tũrĩ anake anini nĩ hĩndĩ tũrahikania no rĩu ũraigua diaper nĩ ĩrongererwo nginya tax ona tũkarigũka diaper ici no tũrĩhotaga gũkĩgũra. Ũhoro ũcio ũngĩ nĩ mũmbunge witũ athiĩ atũgũithĩrie nyamũ ĩno nĩgetha ona hasũra meragĩra ahote kũgĩa na kĩoneki kĩega tondũ nĩ twagĩte wĩhokeku wa thirikari ĩno rĩu. Marĩtwa makwa njĩtagwo John Mũkundi wa Kameri na ũndũ ũrĩa ingĩra mũmbunge witũ Jane Kĩhara bajeti ĩno ĩtuĩke ya kũgũa. Na niĩ no ndĩhoya mũno gũtigakorwo na secret ballot gũkorwo magũcagũrana tũkĩonaga nĩgetha tuone nĩ mũmbunge ũrĩkũ ũgũtũcarithia na nĩgetha tuone nĩ mũmbunge ũrĩkũ ũgũtũcarithia na ithuĩ maririkana ithuĩ twĩ raia nĩ tũrona na tũtirĩ raia arĩa tene nĩ tũraririkana na no tũkaririkana ũrĩa matwĩkire agũtũika.
Muriuki wa Muchoki undu mwena wa Mbui wa Macharia mawoni ni maingi guku mwena wa Kinugi no gwenda twambe tukinyie hau ni tondu nitukiui ni murathiururuka mukioyaga mawoni kuma icigo-ini ingĩ cia bũrũri na niĩ ũranyamũkĩra kuma gũkũ Kĩnũngi na nĩ gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Naivasha nakuo gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Naikuru njĩtagwo Annie Wanyamũ. Nĩ ngatho mũno Ann kuma mwena ũcio wa Naivasha. Mũndũ wĩtwo Ndagĩtarĩ Kamau no waigua aikaria kũrĩa Kĩnũngi marauga marenda mone kana ballot igaikio kana kura igaikio kĩng'ang'a-inĩ makione no ũgũkorwo ũkĩmagũithia nĩ tondũ aya nĩ ambunge arĩa mathurire arĩa makĩhokeire wĩra ũyũ. No nyende ũtwĩre atĩrĩ nĩ tuonete kwa ihinda rĩa kiumia kĩmwe nĩ tuiguĩte ambunge aingĩ mũno makiuga nĩ mamũkĩrĩte ndũmĩrĩri cia Akenya makĩmera ũyũ nĩguo mwerekero ũrĩa tũrenda woĩ. Nĩ maũndũ marĩkũ Akenya mabatiĩ gweterera kuona atĩ nĩ twakĩona ona mogarũrũku marĩa makorwo magĩkwo? Kaundu ka mbere magaruruku nimekwo maingi muno na uguo ngugite hau kabere thirikari irenda kurogota mbeca ingi extra muigana wa 300 billion na riu mendekithio maria maingi marugamio muthiri nimo marokaga kuongerera mbeca icio na nindakena muno ni uhoro ucio tondu ni kuri kaundu kangi gakoretwo gakiariririo uhoro wa national tax policy. Uhoro wa national tax policy ni document ithondeketwo ni bunge ikauga ati magoti ni magirwo gukorwo mari predictable tingo ciothe gucenjagia magoti nginya ati foreign agioka ku invest Kenya ri ni arakorwo na wathi tondu mwaka utugo u mwaka ungi ningĩ tukaugukwo koguo magoti ma mothe marengo muthi ri ni mageria gu stabilize kuringana na wendekithia wa national tax policy ati to mwaka tutige kuongagirira magoti o hingo ciothe taru finance bill no ingigwa yothe ri ingigwa ri ti ati tukuremwo kurogota magoti finance bill ira twina kana finance act ira eho twathondekire 2023-2024 ri ni tuhete hinya wa kurogota 2.6 trillion no nginya thaa ici tihotete kurogota 2.6 trillion tuhota kurogota kindu 2.2 trillion koguo na ino ingigwa kwage gukorwo kwina kaundu ga gucenjio ri igwe yothe ri tuguthi na na finance act ya 2023-2024 na ina ability ya gutuma KRA irogote mbeca up to 2.6 trillion. Kuri kuone kondu tocio ati finance bill kana abunge ni betekaniria ino finance bill tutikumienda gutire kuonekana no kuringana na document iretwo na national tax policy ni kuri kinya handu ugatwika tutirikorwo na finance bill o mwaka tondu finance bill ya mwaka ri ni rehaga githagathaga kiingi muno na igatuma nginya onjoria mage gukorwo na murugamo mwega tondu matiramenya riera ria thirikari rihuana atia no ni kwendekithitio document itago kwina document igire ciandikithitio imwe iretwo national tax policy na ni hitukie na igiretwo medium term revenue strategy iyo ni githungu kiingi no ni document igire andura mathondekaga budget ri magirwo gukorwo magithingata policy iria ciheanetwo hari document icio igire na policy imwe ni kuga goti matige gucenjagio hinahi taru ma motor vehicle tax kana mataru gukorwo ta VAT ira twikaga ira introduce no do mobile money services icio ciothe citige gukorwo ni cirarehwo mwaka ringi another year cigatwika ni cieherio koguo ni kurehe kindu gitagwo stability koguo ni nguga ni ikinya riega muno riu ria thirikari gukorwo mawendekithio maingi mararehaga kugarura magoti ri ni meherio nigetha makorwo magifuata wendekithio na wendekithio uri uheanitwo hari document yogitwo national tax policy na togoraiga gwiciria ni ria muthia I mean ni ria mbere turona mawoni ma Akenya magithingatithio na njira nene muno ni thirikari ni rita ria mbere kuona tondu mwaka ucio ngi 2023 ni kwa iyo ni ari bill imwe ya twikite yaririirio muno na njira nene muno no thirikari bado ni yahitukirie taxes stari njaga ona hanini teno ya VAT kuongerera maguta kuma 8% nginya 16% ni higo twaheagwo horo wa kindu gigwitwo housing levy yatwikaga introduce for the first time na ni abete tukerwo ni savings no thirikari bado igicoka gitindika Kenya gitwika ona gitwika egutwika levy gatagati ni kau noko andu aria marihaga magoti ri mongereirwo tax bracket kuma 30% ugakorwo urariha nginya 35% koguo na turnover tax
tax ĩrĩa ĩrĩhagwo nĩ mũrĩmi ũrĩa mũnini nĩ umire kuma 1% ĩgĩtwarwo 3%, na andũ nĩ mareganĩte na magoti macio na njĩra nene mũno, no rita rĩa mũico no mahĩtũkirio, na mwaka ũyũ nĩ tũrareganaga na ũhoro wa motor vehicle tax, nĩ tũrareganaga na ũhoro wa eco levy, nĩ tũrareganaga na ũhoro wa okorwo nĩ VAT on bread, na thaa ici thirikari nĩ tũrona nĩ yathikĩrĩria, na macio nĩ magoti marĩa marendekithagio marĩa mararehete ũrugarĩ mũno. Koguo thirikari nĩ yonania nĩ gũthina ĩngĩthiĩ ĩgereire gacĩra kau tondũ nĩ njũĩ na andũ arĩa makoragwo mũng'ethanĩro-inĩ wa thirikari thaa ici nĩ makwaga hinya, ũguo mararĩ na hinya mũnene wa kũhũra thirikari, tondũ rĩu thirikari nĩ yakĩonania kũringana na maũndũ macio ahĩtũkia thaa ici nĩ ĩrathiĩ na mbere na gũthikĩrĩria Mũkenya. Nĩ gũtiriha tũratiriha, na mbere ya tũtirihĩte no nyende ũtwĩre toguo rauga nĩ tuona thirikari nĩ yekĩrĩra uge wa Wanjikũ, nona ũgĩthikagĩrĩria uge wa Wanjikũ tiga Wanjikũ kũnegena, nĩ tuona Wanjikũ ona akĩyumĩria gũkindĩra uge wake. Ũũ nĩ kuga atĩa kũrĩ mũmbunge ũrĩa wathurirwo nĩ Wanjikũ ũyũ ũranegenire, Wanjikũ ũyũ ũrathire ikinya rĩngĩ rĩa gũtũmĩra mũmbunge wake message kũmĩra ũyũ nĩguo mũrũgamo, na Wanjikũ ũyũ mũthenya wa ũmũthĩ weyumĩria kũririkania mũndũ ũrĩa athurire atĩ ũyũ noguo mũrũgamo. Ũguo nĩ kuga atĩa kũrĩ mũmbunge ũyũ? Iyo nĩ message nene mũno yaneanwo kũrĩ ambunge, kwĩrwo nĩ Wanjikũ atĩ nĩ hinya witũ tũmahete matũrũgamĩrĩre, no mangĩremwo nĩ gũtũrũgamĩrĩra ũrĩa tũrenda no tũmahagũranie. Na rĩngĩ mũmbunge to nginya eterere atĩ mĩaka 5 ĩthire nĩgetha ahagũrwo, nĩ gũkorwo na kĩndũ gĩtagwo impeachment. Ona andũ no mekĩte na maikie mũswada ũcio bunge, moge mũmbunge witũ ndaratũrũgamĩrĩra na njĩra ĩrĩa tũrenda, koguo nĩ tũkũmũhagũra. Koguo nĩ message nene mũno thirikari yona na mũmbunge at a personal level akona thaa ici ndangĩka ũrĩa woni wake agĩrĩirwo gũthiĩ na mbere akorwo agĩka atĩa akĩrũgamĩrĩra uge wa andũ arĩa marĩ ground, tondũ ground nĩo maraigua effects cia maũndũ marĩa marathiĩ na mbere na mũno hingũra magoti mongererwo. Uge waku wa mũthia tũgĩtiriha ndereti itũ mwena ũyũ? Uge wakwa wa muthia nĩ kuga kĩandirikania andũ rita rĩa mũico that twĩ mweri wa gatandatũ na gwĩkinya mweri 30 nĩrĩo magoti makoragwo magĩcokio. Koguo waga gũkorwo ũtacoketie magoti by mweri 30 no gũkorwo kĩhũrwo penalty. Reke tũteithĩrĩrie thirikari mũndũ acokie kĩrĩa akũhota gũcokia kũringana na biacara yake, na nĩ kũrĩ kadirisha karahingwo nĩ thirikari ka tax amnesty, na andũ makwenda maweka mweke kau atĩ wĩkorwo nĩ ũhũrĩtwo penalty nyingĩ nĩ thirikari thaa ici ũhote gũkorwo ũkĩoya kamweke kau, tondũ thirikari nĩ ĩrohera andũ tax penalties iria cikoretwo cia accumulated harĩ akaunti-inĩ yaku, na mũndũ ena kamweke ga gwĩka ũguo gũtanakinya mweri 30 wa mweri ũyũ. Nĩ ngatho mũno. Ũcio nĩ ndagĩtarĩ Alex Kamau ũrĩa nĩ mũtaaramu wa ũtonga na auma gũkũ thĩinĩ wa studio gũtũteithĩrĩria gũthathaũra maũndũ matiganĩte megiĩ ndereti ya watho wa kĩgĩna ĩrĩa mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo ĩratemanio bunge-inĩ ya bũrũri thutha wa kĩndũ ta ithaa rĩmwe ũguo. Ihinda-inĩ rĩrĩ ndenda ngũtware mwena ũrĩa ũngĩ wa Mũchoki nĩgetha nake tũigue megũtiriha na njĩra ĩrĩkũ. Mũchoki? Thengi mũno wa Mboina, ithuĩ tũgĩtiriha mũno. Ndenda kũmenya kana wa mbere magoti marĩa thirikari ikoragwo ĩkĩũngania kana makorwo magĩteithĩrĩria arĩa marĩ kũrĩa matũũra-inĩ, na tũgĩkĩmenyaga kana mbara iria ikoretwo igĩthiĩ na mbere mũno makĩria gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya nĩ itũhutagia ithuĩ tũrĩ ta mũingĩ igũrũ rĩgiĩ moritũ marĩa tũkoragwo tũkĩhĩtũkĩra nginya magoti kũingĩha. Twanjĩrĩrie nawe Mũnyĩrĩ wa Waya, rĩrĩa thirikari yoka yongania magoti nĩ ũiguaga magoti macio magũteithia kũrĩa Thĩka garage? Gwĩciria nĩ kĩũria kĩega mũno kĩu, na nĩ kĩũria kwanja worĩria mũndũ wa Kiambu na wa kũrĩa kũngĩ. Niĩ hĩndĩ ĩrĩa ndonaga magoti makĩruta wĩra njĩra na njega nĩ hĩndĩ ĩrĩa tũtaingĩrĩte ũhoro wa kaunti, tondũ hĩndĩ ĩyo nĩguo twathondekagĩra ũrami, nĩguo twekagĩra ũrami, ciarĩ mbeca icio cietagwo cia RASDAP. Nĩ kĩndũ kĩrĩa mwakorwo mũnganĩtie inyuĩ mwĩ ta kaunti mũgakĩrutithia wĩra, na nĩguo tuonaga kwagĩaga na rami, baibũ cia maĩ nĩguo ciekagĩrwo. Ũthii maingĩ mũno nĩmo monekaga hĩndĩ ĩyo. Koguo niĩ no njuge gwa thaa ici at least tuonaga kaũndũ kanini rĩu tũgakĩrigwo atĩrĩ nĩ kĩgĩna kĩagĩrĩire kana hihi nĩ andũ aitũ makĩremirwo nĩ gũtwĩtĩria indo tuonaga o tũmũthii twana mbere, tondũ o rami iria ciĩkĩrĩtwo hĩndĩ ya RASDAP tutanaingĩra thĩinĩ wa county government
riu mauthi na mbere maria tuonaga twamonaga hindi yo ya mbere hindi ya kwari na makansora area kansora na ki hindi niguo tuonaga thitima ni rekirwo tugakora rami ni rekirwo mai matiagaga hindi yo uthii wa na mbere wonekaga tha icio ni no njuge gavana witu MP witu MCA senator the manyitanite na women rep ni moke kuri ithuĩ tumoni uri igoti ringirogotwo na uria tungihota gukorwo ithuĩ tukiriha igoti turi othe nigetha ithuĩ tuone uthii wa na mbere tondu ni njugaga atiri Muchoki hindi atawa woka wekirwo hau hakwa ni wira wa hingurwo no kora no wathirathira tondu thigari ti nyingi cia kugitagira andu itu tari ni waigua kwina ucikora muingi muno wa thimu na ki ni tukora tuingi uguo hangikirwo tawa handu hau ni hani no kora na nduri hindi ungetunyirwo theri-ini koguo ni moke kuri ithuĩ tumoni uria igoti ringirogotwo na tumonie kiria kinithu tuonaga ni turihaga magoti no tutionaga uria mekaga atia mathiaga na mbere ni moke kuri ithuĩ marogote kiria kinini na matuthomithie matume andu a KRA matuthomithie na njira ya bata muno na ya thayu na ithuĩ twamona andu a KRA ni tutige kumahura tugeciria no gukamokire gwika atia gukirogota maone moke kuri ithuĩ matwaririe kahora na nigetha igoti riu wona riarogotwo tukona gothi wa na mbere undu ucio ungi wa mwisho tondu ndamenya gutiria turatiriha tutikwenda bara Kiambu bara ni nyingi muno turaigua andu ni mararusi wikiria mioyo yao ni undu wa bara itari na njira hindi ya MP witu athie ringi ni aheo tubesha na hau ni akathoko akira muingi na ke gavana agithiaga aka kilomita 1 na ke MP akamutindikira ingi 3 nie ndeta muikari wa Kiambu ngari yakwa ni atiga guturika kuguru na niwe wateithika ni ndateithika na njira nene koguo no tuge ongo niwe gavana witu itandu aku tondu we niwe president wa Kiambu macokaniririe marie me kiugo kimwe na ni tukena muno no wageithio muno ni ikaria Thika magitongorete ni moderator witu wa CMA ndi mwana CMA ni kuria St Patrick Thika na igua na mitambo-ini muno na kena muno thank you muno asante sana mundu gwitwo Njenga Kamau kuria thoko-ini ni muigua magoti macio makimuteithiriria eke ngwire uhoro wa ma kuria thoko magoti eke tuge ma county tiga kuhatirwo ni tukuagirwo giko hatiri undu ungi tuonete tondu tutire twakirwo shiridi twendagiria bara no na gwituika gavana mena MP ni moigite ni megutugurira mugunda ni megutwakira thoko ucio ni undu tugweterera tuone no igoti tiga county utuera mahuti hatiri undu ungi wa county indo ta cioro kioro ni twakirwo twina kio no ni kioro kimwe na turi andu aingi uguo korwo magoti maria monganagio no tuongererwo kioro rigikorwo giki andu a thoko tiga kia muingi wa Rwaka no tukene muno na tunengerwo ithuĩ turi a thoko tukimanage iwe ingi nayo ni revenue ya thirikari nene ni ngucokia ngatho ni undu wa MP witu tondu he tibeti aratuhingurire haria Ndenderu na he njira ageretie gwaka no tindiku he njira ya kuma Kiambia guthie o haria Nduota njira yo ni giite andu biu tondu tindiku ndikiwe niki guthiete na mbere no twende aturikirie tuone mbeca cia thirikari uri ihana asante nayo county ni ikite wega tondu nao ni iratwakire thibitari haria Rwaka uguo ithuĩ no tuge ni tuonangite tiga no thoko matutiganĩiri yes ngirikia gwenda kuga uhoro wa bara ici muthuri uyo iga ya MP magavana gavana witu na MCAs ithuothe Kiambu twi kindu kimwe ongoro ni MP okagwa ka thoko ya Rwaka county government ni guturutira mugunda ni maiguithanie to ni Wanjiku mwararutira ki ni matige bara tera turonire kuria ka Wanguju tutikumienda tondu othe ni tumende asante thank you muno tuma nagani aria nie nyuma nao mukirogi wa studio monyere wa waya ni makanika kuma kuria Thika gicigo-ini gia Thika thiini wa kaunti ya Kiambu gucoke mugoto Njenga Kamau ni chairman wa onjoria a thoko kuria gicigo-ini kia Rwaka thiini wa kaunti ya Kiambu ucio niguo uge wao no cio niguo uge wa mutaramu witu goko studio waboi Gwishiria uma muthenya wa mwanya makiria ni tondu ni tuona thirikari kuria thingira-ini wa iregi ikianirira maundu matiganite maria magukorwo magigikwo mogaruruku thiini wa mendekithia maria makiriho megie watho na gwishiria o ta uria mutaramu witu Dr. Kamau agikorwo akiuga ni ati riu undu ni gweterera
kuona ithenya riu tugukorwo tukirihuria atia. Tulekiria hau nigetha tugutigie moko-ini mega ma Ikua wa Mbuci ya guterefena mohoro ma Inoro miaraho tucemanie kiumia twerekeire muthenya toba umuthi thiini wa uge waku yana meraho miega ni njitagwo Muriuki wa Mucoki na ni njitagwo wa Mbui wa Macharia ngikuririkania ati uge wa muthenya wa umuthi wakinyanirio ni kambuni ya Safaricom.